wa umuthi nitukwiriire na ni ihinda rĩa kunengereria tuko twina Mheshimiwa Chairman Honorable Maina Njenga nigetha tugikorwo tugitereba ndereti ino mũno makĩria mũthĩ tukimenye cia kĩrĩma iria ciĩtagwo Zandani nĩgũkoretwo kwĩna mbara nene mũno makĩria gatagatĩ ga atongoria a kĩrĩma tumenye kana nĩtũgakinya hĩndĩ twarie na rwario rũmwe na nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcira PM arĩa moragia nĩrĩ thweri ciaria mũnathi-rĩ cikomete kũrĩa gĩcũa-inĩ kiuga hayawi mwishowe huwa na sasa siku imefika na tondũ tũtiarathimĩtwo twaragia kinyamũ kĩu-rĩ tũkaria ũrĩa tũraithĩria tondũ mũndũ kwĩragwo mũndũ oinaga na gatiro gake na tuge kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtũtĩkĩte mũno gũkorwo twĩna Chairman Mheshimiwa Maina Njenga ũyũ nĩ mũtongoria kũrĩa kĩrĩma na nĩtũgũkorwo tũkĩmũmenya mũno makĩria na gĩtĩo Kamau tũkĩnyite mũgeni witũ ũgeni tuge ndovu ni kuu kohana atĩa wa Ndĩ na kaũru yes studio yanyu nĩ njega mũno thank you yes karibu sana twatĩka nĩ gũkorwo hamwe nawe gũkũ nĩkũ tũrĩaragĩria gũkũ nĩ mũciĩ rĩu na nĩ ndetĩkĩra nĩwahũra kĩrori ũhoro ũcio ndovu ni kuu nĩnjũĩ nĩgũkorwo ũgĩtwĩra ndovu ni kuu nĩ kuuga atĩa maũndũ mekuo mũndũ witũ nĩguo rĩu-rĩ ndĩrenda woe kamweke gaka ũgeithie mwĩroreri na haswa mũno ũrĩa wa kũrĩa kĩrĩma tondũ nĩwetereirwo na njĩra nene mũno tondũ tũraiguire we waria mũgambo waku nĩ iguĩkaga kĩgeithie mwĩroreri wa mbere nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Wega TV na njoke ngeithie andũ othe eroreri a kĩrĩma kũrĩa guothe marĩ nĩguo Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe iria cikaraga gũkũ kĩrĩma-inĩ inyuĩ andũ a kĩrĩma nĩ mũĩ tũnyuaga maĩ maumĩte kĩrĩma na twaragia mũgambo ũmwe ũguo ndĩramwĩra mwĩtĩkĩre tũiguane twaranĩrie twendane tũrute wĩra hamwe nĩguo na Ngai amwĩke wega mũgĩe na rũcinĩ rwega kũrĩa guothe mũthĩ ona kũrĩa mũrathiĩ wĩra ũrĩa mũraruta nĩguo twamwĩcĩra maũndũ mega karibu sana nĩ twakena mũno nĩ gũtũici ndeto njega ũguo na no twambe tũkĩũrania harĩa ha ndovu ni kuu nini ndovu yarerera kũ wĩkĩte atĩrĩrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ-rĩ nyamũ iria ingĩ ciothe-rĩ ona ingĩcera itingĩonekana no kũngĩoneka njogu ĩracera ũguo itũra-rĩ ndovu nĩ yonekaga wega nĩguo na ningĩ ndovu ĩ baida njogu ĩ baida na ũngĩaga kũmĩrĩa-rĩ no ũkĩrute mĩguongo na nĩkĩo hĩtagwo no ũkĩrute mĩguongo no tũkiuga atĩrĩrĩ ona maũndũ mathũka tũrĩ ona hinya wa Ngai nĩguo nĩ kwandĩke thĩinĩ wa Biblia Zakaria 4:6 atĩ nĩwe ũkĩrĩma gĩkĩ wĩtũgĩrĩtie mbere wa Zerubabeli ndũrĩ hĩndĩ ũtakanyiha andũ acio maretũgĩria kĩrĩma-inĩ-rĩ kahinda gaka nĩ kahinda ga andũ macoke thĩ o mũndũ wothe atige mwĩtĩo wake na maũndũ make mothe rĩu twaranĩrie ta andũ amwe na ndero Chairman nĩ arĩ signature song ya tũigĩrĩte hau gakĩrĩma tondũ kũrathiĩ ũkanyita nĩguo tũrengererio mũgambo nĩ mũndũ wĩtwo Peter wa nyina wa Peter rũkũye tũingĩre ndereti-inĩ wega tũharĩrie wega nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ nĩ aya no nginya mainamĩrĩre kĩrĩma twende kazi akĩroharagĩria no twambĩrĩrie ndereti na ũhoro ũcio wa kĩrĩma toguo Chairman wakorwo ũgĩtarĩria wambe ũtũĩre atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ Chairman nĩ njiguĩte ũkĩhũrwo narĩo mũno nĩ Chairman wa kĩ tondũ kũrĩ na andũ marakorwo makĩũria ciũria icio na njĩra nene mũno makĩria toguo wakorwo ũkiuga nĩ ũmaiguĩte magakorwo magĩkũhũra na nditi nene mũno makĩria na mbara nyingĩ mũno makĩria nĩkĩĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere Nge tuge atĩrĩrĩ handũ hothe he maũndũ mega rĩ hatiaga mbara nĩguo
ningĩ ũngĩona handũ hatarĩ na mbara ũkamenya hatirĩ na maũndũ mega handũ harĩkũ kuma ũkĩambĩrĩria mbara yarĩ kuo na ndĩ hĩndĩ ĩgathira nĩguo ningĩ ona ũthamaki wa Ngai rĩ Shaitani ndagĩtũraga arũaga rĩu ũhoro ũyũ wa kuga ũhoro wa chairman rĩ niĩ ndambĩrĩirie gũtuĩka chairman ndĩ mwanake mũnini ndĩna mĩaka 15 nĩndaheirwo responsibility ya kũrũgamĩrĩra anake arĩa maigana ta niĩ ona ndĩ o cukuru no ndakoragwo ndĩ prefect ũguo nĩ ta kũinherit rĩtwa rĩrĩ gũthiĩ ũinheritĩte kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ hĩndĩ ndaga gũtuĩka chairman na thaa ici ndĩ chairman wa Manisasa Foundation Manisasa Foundation rĩ nĩ foundation yarageria ũhoro wa thayũ na ũrũmwe na ũhoro wa andũ gũcokanĩrĩra nĩgetha marute wĩra na ningĩ gũcoka gũteithia andũ rĩrĩa mena mathĩna tũteithagia widows and widowers tũgacoka tũgateithia ciana cia thukuru nĩgetha cihote gũthoma wega especially arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao tũkoragwo na foundation ĩyo ĩtagwo Manisasa na ningĩ koragwo ndĩ chairman na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno ikoragwo na hunjia thaa ici tũtigũtũra kũrĩa twatũraga kwanake thaa ici ngoragwo ndĩ chairman wa hunjia bishop ta 5,000 ũguo makanitha maingĩ manyitanĩte na makanitha maya mahunjagia ũhoro wa thayũ na wendani nĩgetha andũ at least mangĩkauma gũkũ thĩ rĩ makorwo na ũthamaki wa tene na tũgeragĩrĩra atĩrĩrĩ gũkũ tũtigũtũra we are just here for a brief assignment okay na ngwĩciria nĩ ndeto njega mũno makĩria rĩrĩa twanjia kuga nĩ tũrenda kũhunjia thayũ na tũrenda kũrehe andũ aitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria twĩ kĩndũ kĩmwe na mũno mũthĩ tũrenda tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma tondũ niĩ na Kamau na chairman tumĩte kũrĩa kĩrĩma na kwĩragwo cia mũciĩ nĩ iciragwo ciĩ hamwe itakũrutwo nja mũno no na chairman tondũ tũracira rĩ kũrĩa kĩrĩma gwĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtũgũmĩra na njĩra nene mũno na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia na tũgĩciria tũkona atĩrĩrĩ ta rĩu gwĩ matũra mamwe ta rĩu ta Western nĩ kũnyuagwo njohi ĩrĩa ya butha na andũ acio ũkona matirĩ na mathĩna marĩa tuonaga gwitũ kĩrĩma macũngagĩrĩrio nĩ njohi hihi we no twĩre njohi ĩno ya ibango rĩ tũkamĩhukia na njĩra ĩhana atĩa na nĩgetha ikinye mũthia nĩgetha anake aitũ mahote kwĩhanda wega tũtige kũgĩa twana twĩrĩ kana kamwe tuongerere tũkinyie 5 tũgwĩka atĩa chairman wa mbere kĩndũ kĩmwe njohi ĩno rĩ nĩgetha yũke Mount Kenya rĩ ndĩokire by accident nĩ kũbangwo yabangĩirwo kuma hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa yarĩ ya Moi gũkĩbangwo andũ aya Mount Kenya rĩ tondũ nĩ monanagia nĩ mendaga wathani hĩndĩ ciothe rĩ andũ makamaheo njohi na matwarĩrwo ndawa cia kũrebia macoke maheo maũndũ mĩtugo mĩũru rĩu njohi ĩno anake manyua rĩ matingĩhota kũririkana ũhoro wa bũrũri matingĩhota kũririkana ũhoro wa wĩra wao nĩguo rĩu nĩ makoretwo makĩnyua mũno na rĩu kĩrĩa twĩkĩte niĩ ndambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa gũcokanĩrĩria anake mwaka ũcio wa 1987 na ti thaa ici cio na amwe haha matiarĩ aciarĩ na rĩu rĩ ngona atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ aingĩ ahonoku tondũ ũngĩathire kũrĩa taũni-inĩ ya Nairobi rĩ gwakoragwo macũkũra maingĩ mũno nĩguo macũkũra macio mothe nĩmo ndambĩrĩirie kũnyita macũkũra matiũĩ kanitha matiũĩ kĩ andũ arĩa matuĩkaga nĩ mathumbũraga Nairobi ũkamacokanĩria handũ hamwe akorwo nĩ gũgathiĩ irabu-inĩ ũgakora kwĩna maraya kũu na nĩo rĩu metagwo barmaid rĩu nĩ matuĩkire andũ ega rĩu ngamacokanĩria hamwe rĩu ũngĩkamathomithia andũ aya rĩ nĩgetha matuĩke andũ ega rĩ ndwamenya nĩ mũndũ nĩ egũtake time no ngwĩre ũcarie tũ street boys ta 5 ũguo ikara na tuoĩ no tũbange na tumenye na tutire ithei wothe nĩ ũkoragwo wĩra mũnene mũno rĩrĩa andũ acio monire nĩ tũracokanĩria na acio na tũkamabundithia ũhoro wa kũrĩma rĩ kũrĩma na kũruta wĩra mwega rĩ athuri nĩ mambĩrĩirie kũũria atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩratũma anake macokanĩrĩre na maracokanĩrĩra nĩkĩ twakĩmeraga ithuĩ tũrenda gũcokanĩrĩra nĩgetha tũrute wĩra mwega nĩgetha in future rĩ tũgakorwo twĩ handũ hega bũrũri-inĩ nĩguo
riu ni twakiambiriria wira ucio ngikonde chairman wa anake acio na tugakirimaga mundu ina icembe riake muthenya umwe ri o mundu ukikorwo na ciringi 50 niguo 50 turi andu igana ri tuta ciringi 500 ni orama riu tugagicokanĩria mbeca icio na mbeca icio twacokanĩrĩria nĩ twambĩrĩirie kũgũra bunda especially ni ndageire na bunda yakwa na ndagĩa na bunda yakwa ri bunda ĩyo nĩ yathũkũmagĩra ciringi 50 o mũthenya to ikonia rĩmwe rĩa mbembe ri ndarĩhagwo ciringi 5 na ciringi icio 5 ri no ciandeithagia tondũ nĩ ndahotaga nĩ ũkũhota gwĩka shopping nacio mahinda macio mbeca ciarĩ bata ti ta rĩu ũhoro ũkĩte ũkagarũrũka no ngũndĩke na mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra ũguo maũndũ maya ma ũchairman ri mundu utongoretie mundu tigucaria mundu acaragia ni gukaga ugokaga gukora nawe wa gukora ukorwo wina kirathimo kiu ri ugathie na mbere uguo ndina mwihoko kuga atiriri ya turareria uhoro wa kirima ri kirima na njohi ri itingitwarana no mahaka andu amwe no mwaka either turumirira kirima tutigana njohi na tutigana maundu maingi tondu bururi ndungithondekwo ni andu arebi no mahaka njohi itigwo na ndawa cia kurebia na ni tukoretwo twina seminars na seminars ici turathondeka ri masemina mamwe nĩ ta maya ũraigua tukiuga nĩ tukwenda tũkorwo na mũcemanio o kũndũ mũthenya wa 31st mũno makĩria turabangĩte gũkorwo twĩna mũcemanio kũrĩa Kabiro-inĩ ona gũtuĩka kũrĩ na andũ aingĩ mũno mokĩrĩte makabangwo nĩ mũtongoria wĩho akabanga andũ magathiĩ makĩrutaga mbeca kũndũ nigetha makaheo milioni makaheo 500,000 makĩrwo atĩrĩrĩ mũcemanio ti mwega na mũcemanio ũcio wagĩtuĩka nĩ wa gũthũkia anake rĩu tũtirĩ na mũbango wa gũthũkia anake mũbango witũ nĩ ya gũthondeka anake nigetha marũgame nigetha mamenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ wao na gũtirĩ handũ hangĩ magoka kuona bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ ũcio twĩna mwĩhoko atĩ kirima kĩngĩcokanĩrĩra kĩigĩte njohi kando kĩiga ũmaraya kando na ũrebi wothe wa kawaida maũndũ nĩ mekwagĩra ona mĩciĩ rĩ ndĩgũkĩagĩra mundu agĩkĩinũka ecobarĩ ndũkuona nĩ ekũhota gũciara ciana wega nĩguo nĩbati mũndũ mũrebi rĩ ndangĩhota ona gũciara ciana nĩ ariganagĩrwo nĩ majukumu ona ndangĩũka nginya na kanyama rĩu anake aitũ mekwenda marahũke na nĩkĩo tũrauga nĩ tũkwenda anake moke macemanie na athuri na nĩ kwandĩke thĩinĩ wa Marakinya mũhari wa 4 atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ anake magacokanĩra maithe mao na maithe macokanĩra ciana ciao andũ matige gũkorwo mahĩngĩcanĩte kũhĩngĩcana tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na muoroto witũ ona hĩndĩ ũraigua tũkiuga nĩ tũkwenda mĩcemanio rĩ tũtirĩ na mĩcemanio ya gũthũkia andũ nĩ mĩcemanio ya kũhanda hakiri njega thĩinĩ wa anake tũkamera kũu guothe mũragerera nĩ twagereire kahinda gaka nĩ gakũmwĩra harĩa twagwĩrĩire na inyuĩ mũtikagwe mũrũgame ũguo agĩkorwo nĩ tuonire mahĩtia hau mbere rĩ na tũtingĩtĩkĩra na inyuĩ mũgerere hau nĩkĩo ũrona tũkĩarĩria anake hĩndĩ ciothe niĩ ndathire ngĩtuĩka bishop ngoragwo ndĩ bishop wa Hope International na ona kanitha ũmwe witũ rĩ kĩndũ kĩrĩ haha thutha ndũrakĩwona haha kanitha-inĩ haha thutha nĩ ndĩrawona synagogue of Hope International kũrĩa kwa Bishop Jane Kĩng'ori handũ hau o haho rĩu maũndũ macio nĩ mega na ngwĩciria Ngai nĩ agũtũrathima nĩguo na rathima mũndũ etĩte irathimo na chairman nĩ njũĩ no tũrĩũkaga mũcemanio witũ gĩtigano haha Njohi no tũranie twauma korwo ũkĩgweta Njohi mũrũĩte nayo kuma 1987 na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria ma mĩaka 30 thirikari ya Moi thirikari ya mũndũ wĩtwo Mwai wa Kibaki thirikari ya Uhuru wa Kenyatta no tũraria nginya thaa ici thirikari ya mũndũ wĩtwo William Ruto President William Ruto turanie ni system ya ikoragwo ikihũthĩka ĩrĩa ĩtarĩ njega kana thĩna nĩ kĩra mũno makĩria mũno reke njũrie atĩrĩrĩ Njohi ona akorwo nĩ tũrahũrana nayo rĩ turahũrana na ĩrĩa ibango na Njohi ĩrĩa okĩrabu ĩiyũire rĩu andũ aya mekaga ũguo ĩ wahũrana na ĩrĩa ĩgĩcagi rĩ mamĩcokagia makamĩrehe kĩra yuma ya gĩkombe rĩ
egekirwo riu cuba na egekirwo ribo onakorwo nĩ cang'aa andũ makamberia kũnyua ũguo rĩu andũ matangĩheo ũhoro wa Ngai rĩ na mabundithio ũhoro wa ũrĩa njohi ĩkaga maũndũ harĩ ona hinya kũnina njohi tondũ njohi ndĩraninwo guothe nĩguo ĩraninwo kũrĩa gĩcagi no kĩrabu ĩrĩ okuo ũngĩkorwo nĩ ũranina njohi to ũkĩninire ciothe no ningĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno ona ti kũnina njohi nĩ ta mũndũ anine tamayo ya njohi atĩ ona wamĩona ĩ metha-inĩ rĩ wĩ mũndũ kĩũmbe ndũngĩona tarĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia in fact njohi ndĩrĩ kĩndũ yakaga mũndũ agũraga ngari njerũ ũgathiĩ na ngari nĩ ũndũ wa ũrebi waku rĩ ũkaharagana nayo ugaka muciĩ ukahikania ukaremwo nĩ gũikara na mũirĩtu ũndũ wa njohi anake nĩ mũkwenda mũrore maũndũ maya mũmenye maũndũ macio mothe mwerekeire nĩ mũrahĩtia mũno anake nĩ tondũ mũrathiĩ gũikara thĩ na athuri arĩa marĩmire tene ũgaikara haha wĩtagio Black Label John Walker na ndũrĩ na kĩndũ mũhuko ũkauma na ngiri ithano ũrĩretie ciothe igathira no gĩtonga gĩkĩ rĩ kĩna mamirioni ma mbeca rĩu no mũrimũ no wĩ kĩrimũ hau nĩ ti mwanake ũyũ rĩu nake athiĩ kũrĩa rĩ anake aya marathiĩ makorwo nĩ macuga mama maya rĩ makamaiga manyũmba mao kũndũ na mũtumia ũyũ nĩ aciarire nĩ aciarire na arakũiga nyũmba na ndũkamũciarira mwana na ũhoro ũcio nĩ mũru mũno anake nĩ mũkwenda mũrore airĩtu a rika rĩanyu marĩ o kuo na nĩ mekwenda kũhikio na kũhikio nĩ mekũhikio nĩ ndũrĩrĩ ũguo no mũhaka tũrore ũhoro wa njohi ndawa cia kũrebia na indo ciothe iria irehaga thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ ũguo ngwenda kwĩra andũ a kĩrĩma ona tũkĩragwo njohi ti njega ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga njohi ti njega na twambĩrĩrie kũbundithania kuma mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tuone atĩrĩrĩ andũ arĩa tũikaraga nao hau gĩcagi-inĩ arĩa mathiaga mũgetho hau hakuhĩ na hau taũni ya kwanyu rĩ arĩa mokaga magĩtũgũgaga ũgakora mũndũ ũyũ nĩ akomete araire hau mũkĩra wa bara rĩ no wende gũkorwo hana ũguo angĩkorwo ndũngĩenda gũkorwo hana ũguo rĩ mũtugo ũyũ no mũhaka tũtige tene na njohi ĩno no mũhaka tũnyitane na andũ a kanitha athuri a kĩama aciari arĩa me mĩciĩ tuge nĩ ma njohi ti njega na mũtaratara ũcio ti mwega na tũregane naguo biũ nĩ tondũ twanagerera kũu kuona ti kwega na hau nĩ hega mũno na ngũkĩhoka mbeũ njĩthĩ no ĩraigua ndeto ĩyo no wagweta ũhoro wĩgiĩ athuri a kĩama na thĩinĩ wa mũgĩkũyũ nĩ tũĩ ũndũire witũ na ũrĩa tũgĩthiaga nginya twĩna maathani marĩa mathiaga na mbere no thĩinĩ wa bũrũri wa mũgĩkũyũ ũkona thikũ ici kwĩna Kikuyu Council of Elders kwĩna kĩama kwĩna angĩ maretwo gwata ndaĩ ũkariga rĩu tũkũrũmĩrĩra ũũ rĩu we nĩ ũkinyĩte handũ ha gwĩtwo mũthuri na kĩo ndĩragwĩtawa tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra kĩama okorwo nĩ ta athuri magakorwo nĩ mararia na mũgambo ũmwe reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kwagĩire thĩna nĩ ũndũ wa tamaa ya ũtongoria o mũndũ wothe nĩ arenda gũtongoria rĩu bũrũri ũyũ twĩna kĩndũ gĩtagwo Kikuyu Council of Elders na Kikuyu Council of Elders rĩ nĩ yarĩ kĩhumo na nĩ kwarĩ na gũgacoka gũgoka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩama na kwĩna kĩenda mũiyũru na kwĩna ciama nyingĩ na ciama icio ona ingĩ itiracaria unity ya Mount Kenya rĩrĩa andũ marauga macokanĩre mwena ũyũ rĩ nao mararĩhwo mbeca angĩ magaria gũthũkia mũbango wa unity tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ maracaria ningĩ angĩona kĩrĩra kĩrĩa maraheana rĩ gĩtikĩrĩra kĩna magũrũ nĩ kĩrĩra kĩogomu tondũ ona andũ makĩaragia rĩ kwĩna andũ marĩ o kũu mena ciama icio ci kũu na ciraria ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ya ũgĩkũyũ wa tene na nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ ona ĩtegũtinda ngĩmagweta na kuma hĩndĩ ĩrĩa twaumire kũrĩa kwa tradition rĩ na tũkĩambĩrĩria ũhoro wa makanitha rĩ rĩu nĩ tũkwenda tũgacĩrithie ũhoro wa
culture na culture no mundu akimenyaga atiriri no kigacagĩria culture yaku ni kuri na ngai uria mumbi wa iguru na thi tondu ciama ici nyingĩ rĩ ciĩtĩkĩtie ũhoro wa ngai mumbi wa iguru na thi uria warĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩkĩo mahoyaga marorete Kĩrĩnyaga na reke tuge atiriri bũrũri wa Mount Kenya ni bũrũri mũrathime na ithuĩ tũhana Israeli ũngĩrora thĩinĩ wa Biblia ithuĩ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa Biblia ũngĩrora harĩa Isaia 18 rĩ nĩ harĩ Isaia 18 ũthomete hau ũthiĩte nginya kĩanda rĩ ĩrakwĩra bũrũri ũrĩa wĩ kĩanda wa Kushi na Ethiopia rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ũrĩa ũhana ta ibatabata rĩa mathagu na bũrũri ũcio nĩguo ũrĩa andũ araihu ahoro mwĩrĩ na bũrũri ũcio nĩguo andũ magacokanĩrĩra na maruta igongona kũrĩa kĩrĩma igũrũ na nĩ wega mũno ũhoro ũcio ũguo ũhoro wa kĩrĩma nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩ ũhoro wĩ wendo mũingĩ mũno na Ngai witũ Ngai ũcio athuri acio atene maragia no we Ngai ũcio Ngai mwene hinya wothe no maretwa tofauti arĩa makamwĩta Jesu akamwĩta mwene nyaga maũndũ no Ngai nĩ ũmwe na ndwera kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ bata wa unity tondũ for example tarĩu ndĩũka haha rĩ ndingĩũka haha hatarĩ na unity thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 3:3 yuga two people can never go together without an agreement na no mũhaka andũ maiguane ona gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ no mũhaka twaranĩrie na tũiguane tũmenye atĩrĩrĩ mbara ya Mau rĩ yarũa nĩ Mũgĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ na andũ acio marũa mbara na mahotana thaa ici rĩ nĩguo magene gũkorwo na wĩiguano kana nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tirira mona kĩndũ na marũagĩra indo igĩrĩ wĩyathi na ithaka na wĩyathi nĩ makĩonire na ithaka itikĩrĩ ciakĩoneka biũ na ithaka ici rĩ tondũ andũ acio a Mau nĩ gũthire mathirĩte twakiuga atĩrĩrĩ no tũinengerwo ciana ciao na nikio turakienda andu mathii magicokanirira in fact nitukoretwo na micemanio kundu na kundu at least every week nigukoretwo ngicemania na athuri acio akiama andu acio a Kikuyu Council of Elders na ngaigua bado hari andu marathi makimagucagia na thutha tondu athuri angi acio no athuri ahotu hanini angire maheo kanyamu ri makogomia kirira riu nitukwenda tumere atiriri kirira giki gitikurugamio ni undu wa mbeca ikurugamio ni undu wa uria mundu arerutira ni undu wa Ngai na wendo witu wa kirima especially kirima giki turaria atiriri tukauga kura for example iria twaheire President William Ruto ri ciarĩ kura nyingĩ mũno niguo na kura ici ciothe ciagĩrĩire nĩ kura icio ikaringana na kĩrĩa turaheo na nĩkĩo tũraragia ũhoro wa one man one vote one shilling one man one vote one shilling tũgĩe na resources bara itikarũgame ũrĩa tũrakagĩrwo nĩ Kibaki ũrĩa tũrakagĩrwo nĩ Uhuru bara ithie na mbere mbeca iria ciroka gũkũ rĩ ithie na mbere kuongerereka na nĩkĩo tũrauga ona no twende abunge mongerereke na ũngĩrora mwena wa North Eastern na gũkũ rĩ North Eastern mũmbunge athuragwo na kura 10,000 gũkũ mũndũ arathurwo na kura milioni 1 nĩ kuona hau hena hathara rĩu ona kũngĩkorwo nĩ andũ 50,000 tũgĩkorwo na mbunge ingĩ twathi kũrĩa mbunge rĩ twakorwo na thauti njega ĩrĩa ĩngĩhota kũiguo nĩ andũ na nĩkĩo turauga hĩndĩ twaregire ũhoro wa BBI rĩ twaragia ũhoro wa BBI nĩgetha every region ĩgakoragwo ĩna mbeca na mbeca icio rĩ o mũtongoria ona kana nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ ũngĩka watho wĩ hau watho ũcio ndũngĩgarũrwo twakiuga watho ũyũ rĩ nĩ wĩkĩrwo haha kana nĩ Ruto ũngĩũka kana nĩ mũndũ gwĩtwo Raila kana nĩ niĩ kana we watho ũrĩa nĩguo kũrũmĩrĩrwo ũguo muoroto witũ rĩ nĩ resources iria cigĩrwo kĩrĩma rĩ cionekane wega tarĩu ũngĩrora gũkũ rĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo kahũa macani iria makandamia icio nĩcio cash crop citũ barabara iria ithiaga kũu kũrĩ indo icio barabara icio ti njega gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra na mbembe na mboco na waru
barabara icio ti njega ngari irathi igikwamaga niki irakwama na bururi wina mbeca barabara irathi gwakwo North Eastern niki irathi na mbere gwakwo North Eastern na kuu niki gutari nginya githiti wambe wake barabara kuria irio irauma tondu andu aya no mariruta irio kuu matware North Eastern na Mombasa na kuria guothe okorwo ni Kariari hindi ya Kibaki na hindi yo ya Jomo Kenyatta na kuu mbere ri iria riuma na mbeca njega na ngwiciragia atiriri uria turathi na mbere tugikuraga ri iria ria ngiathi na mbere ri gikamagwo ri ya mbeca no riu thaa ici rirathi ricokete thi kahua karathi gathokete thi makadamia riu no nginya ni huka iratengeria guku ngari riu ri ukona maundu matirathi no ndikina mwihoko atiriri maundu ni mekwathi mani yangu turehaka maundu ni mekwagira ri na no arehe ndeto njega muno ya maundu maria makoma magiteithia mu Kenya wa Mount Kenya ni horo igie kahua macani iria makadamia ona horo wa mira na mucere tondu ici ni cituteithagia na tuonaga maita maingi thirikari kana ria president oka gitaro gitu ya gatagati wa bururi tukaga mahoya uhoro cio kahana ta wahunyirirwo guo ugathira guo kana tukagia na mucemanio utari wa andu a Mount Kenya wekiro gwitu no tutinona face ya Mount Kenya iho kiuria giakwa ni riri president ni rega gukorwo na guku gwa sukari guku Western na akiuga andu acio ni marekerwo thiri uria makoragwo naguo no ithuĩ uko ni kahua gaitu turabatara o billion 6 tu tukorwo tukikia murimi wa kahua korwo agiteithika no ndari arateithika up to now niki kirathie na mbere atongoria itu aria tucagurite kuria Mount Kenya ri ni mugambo matari kana ni gwetagwo ni good anda mahurirwo kana niki kirathie na mbere tondu riu ri Mukenya wa kuria Mount Kenya arathie na mbere kuhinyiririka o muthenya na ndarorire chairman gwakinya neta horo iria rirathie rikiagaga tondu ikoni irio cia ng'ombe ina goro muno toguo murimi uria onako ni agukinyirwo ni kindu kinini muno akanjuga atiriri ndikwagaire mahitia thiini wa Central Kenya tondu andu aria mathurirwo thiini wa Central Kenya ri most of them ti andu mehariirie guthie bunge na kwaririria horo wa Wanjikũ ni andu morotagwo niwe uria ungiakorotwo ni uyu riu andu no kugeria acio no kugeria mageragia matiari cua no mathurwo no agikorwo ni mathurirwo ri makariganwo ni ambunge ati no makorwo magiikara thiini wa parliament mariririe maundu mega niguo tariu ungerora akorwo ni atumia aria mathurirwo ri turakiona maundu maria marakiaria mararia horo wa uria anake mangeninwo handu ha mamenyere onake uria mangirugama wega niguo ndira meguthuragwo megumetaga jeshi kumetaga my brother jeshi itu tugokera tene mututhure no thaa ici ri thaa ici chorus iria ihore andu magarurukite riu ti jeshi riu ti njama njega riu maretwo mungiki bakiuria atiriri kandu a magarurukaga o riria twathi gucamania ndia marenda guteithio andu ega ndio turorete githurano turorete uguo maikarira ite riu makagaruruka makambiria kuga anake ni mikora anake ni ki kona andu aya ri ona hakiri ciao ri kwenda itwarwo marorwo wega mahana tondu at least ni kwenda mamenye atiriri mena responsibility ya kurugama na gwaka bururi tondu maroretwo ni andu uguo andu acio ri ni matigire responsibility ciao matihotaga kwira mutongoria uyu wathurirwo uria agirire ni gwika riu ukorwo ni na kuu mwena wa Western mumia tondu ndirakire kuu na nginya Nyanza ri ona gutuika ni kwiragwo ni kwa opposition ri bara ciothe ni rami andu acio ni manegenaga na makahota gwikirwo maundu riu andu aya itu ri tondu riria marathire hacagana ri mathire makirwo matikari uhoro wa one man one vote one shilling niguo na magikira riu akorwo we wathurirwo ni Wanjikũ ri urakira niki na right yaku ni kwaria na andu a Kenya ri mena right to legal representation na ma represent na njira ria yagiriire riu andu aya itu ni mambire gukira na kana ti gukira ni kwa kumenya responsibility ciao na ngwiciria Wanjikũ no arathia akionaga maundu maya na
gwikinyia mwaka uyu wa githurano ri gwiciria 3/4 andu acio magakorwo menja tondu matiramenya haha ni wagweta uhoro wa mutongoria ni arathi mwena wa Western athi mwena wa Western ri ni arahota kuga thiri uria wi kuu wothe uthire no wa guku ri matirahota kuga thiri wa weherio ara ni guteta marateta makera mutongoria atiri thiri wehe no mwoka guku ri muramweta mahoya mutiramwita uhoro wa real issues na no amenya mutongoria tangirwo ndangimenya ni uhoro wa no muhaka atarĩrio ri hane turenda thiri weherio kiki ningi korwo de umwe wa andu acio mathuritwo ri president ingimwira ambe atigana na mahoya ambe arore mathiri maria meguku thiini wa Central Kenya tondu mathiri mehera ri mahoya no macoke moke baadaye tondu mahoya ri ndungihota kuria mahoya no ona ungitinda ukihoera mundu na nduramuhe mugateithio na kiri hatiri kindu ureka koguo ni turenda thirikari ya Kenya iri thuritwo irore uhoro wa mwananchi wa kawaida akorwo ni mathire maria mothe meguku makahua na macani mothe undu uria kurekwo na kuria Western ri ona guku gwikwo uguo mathire macio mothe meherio nigetha andu mahote kwambiriria ringi na tondu nitwarirwo tukwambiriria bottom up ri tutikiambiriria haria bottom kwambiriria kweheria mathire maya tukimaikagia nja gwikinya haria up ri mathire makorwo matari ho twambiriria haria tukite uguo thogora wa kahua uke iguru macani moke iguru iria rioke iguru barabara ithondekwo no tuone policy ino ni njega na riu andu aya itu a Mount Kenya kiria mena kio kiingi ni ruthuro mena ruthuro ruingi muno matharau maingi muno handu ha manyitane marĩrĩrie uhoro wa Mount Kenya ri ni kwarĩrĩria uhoro wa utongoria na riu tutikire turakinya uhoro wa utongoria ona rĩrĩa ũraigua andu makiuga atĩ anga nimekwenda uhoro wa utongoria wa kĩrĩma ri uhoro wa utongoria wa kĩrĩma ti andu mabangaga ucio ni ukaga uguo naturally tondu riu ri ndungihota kunengera mundu utongoria mundu utarenda ningi utongoria ndwitagio na hinya hihi ni andu utongoria ukoragwo na andu the power is to the people andu acio nio maugaga atirihi mundu uyu uri ona kwaria ri ni araria wega ona kubanga ri ni arabanga wega riu ri most of the time ndaingi ni uigua andu makiuga atiri mundu ucio uyu ona muona uguo ri hana ta gurukaga ungindura uguo nona ta ndi muguruki mundu ambiria kubanga wira wega eragwo ni muguruki ningi ni uigua kindu kimwe miti iria ikuraga wega ya muimoneire niguo ndungihota gukorwo wi mwega hindi ciothe ni wage ni gukorwo wi mwega kiasi na ugakorwo ukirora maundu as long as andu aria uratetera ni marateithika niguo hatire na thina na ti andu othe mangihota gukwenda tondu we kindu kiria mundu angihota gukienda biũ ri no mbeca na mbeca icio nicio turenda twenda tukorwo na mbeca ha muhuko-ini andu magithurwo matũririe atiriri magutwikira mbeca mihuko pesa mfuko riu ndarora ũguo ri mbeca itironeka cina thina muno akorwo ni ngari gwikira maguta ni wekira maguta maingi muno na ndiu kana ni thi yothe uria kuhana kana ni kurathi ate ni thi yothe ukwaga ni muno kwaga ni kuhereire ure at least abunge aitu ri ona atongoria aitu ri mage ni gukorora uhoro ucio wa maguta na maguta maya marorwo wega biũ tondu wathi Tanzania na Uganda na kuria kungi ri maguta matire iguru uguo muno uguo ni kaundu kangithondekwo na kaikare wega right akorwo ni uhoro uyu wa bei cia kiria ri cia makandamia kahawa na macani maundu macio no maheo proposal na mbeca ciikirwo thiini wa arimi tondu arimi mangiheo hinya ni kindu kibata muno niguo na tukiaria uhoro wa Mount Kenya tutirenda kumenya no wi thiini wa Mount Kenya turenda kumenya economy ya Mount Kenya ikurugama ate tuguthi na mbere ate niguo niki giki giatuma we na kanyumba ka mabati ga gukombora ukage kaburoti gaku niki giki ndito mwaka ugeka buroti gaku twiragwo atiriri twira taru turerirwo ati kuri aria metagwo shareholders
na angĩ matarĩ shareholders ingauga atĩrĩrĩ ithuĩ angĩkorwo ithuothe twĩ shareholders ya Kenya at least mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo na kaburoti ka 50 by 100 o mũndũ wothe na gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna icagi kũndũ kũrĩkũ akorwo nĩ kĩbĩrarĩ kĩbĩra yehere kĩa ndutu yehere kũrĩa mũkuru kwehere ta rĩu niĩ ndatũraga kũrĩa mũkuru kwa Njenga mũkuru kwa Njenga rĩ kũu nĩ twathimagĩra andũ tene tũgakĩmathimĩra mai mũndũ aikare handũ tondũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa marĩ naguo na kũmwe twanengeretwo nĩ mũthee Moi kũu tũbange wĩra kũu rĩu gĩcagi gĩũkĩte kĩingĩranĩte ũguo thĩna ũyũ rĩ kĩo kĩndũ kĩa mbere kũhũrana nakĩo na rĩu tũroria atongoria aitũ a Mount Kenya angĩkorwo mũtikũhota kũhũrana na thĩna ũrĩa maugire nĩ mũkahũrana naguo rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũrenda na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie na mũndathime hote gũcokanĩria andũ aya Mũgĩkũyũ Mũembu na Mĩrũ na mũtige gũtwĩra atĩ kwĩna Mount Kenya East Mount Kenya West ithuothe tũrĩ andũ a kĩrĩma rĩu ũngĩrora kĩrĩma kĩrĩa kũrĩa igũrũ rĩ gĩkoragwo na mĩthia ĩtatũ umwe nĩ wa Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ na ithuothe tũtingiuma handũ hau rĩrĩa tũnyitanĩte ũguo rĩ twĩ very strong na gĩkorwo tũraria kĩndũ kĩmwe rĩ tũranyua maĩ maumĩte kĩrĩma gĩkĩ ithuĩ ndona maĩ maya maĩ mothe maumaga kĩrĩma aya maranyua maya aya maranyua maya aya maranyua maya maĩ macio mothe nĩmo matũnyitithanagia we have to be together ona leadership rĩ tũkaragia na thauti ĩyo nĩgetha rĩu ona vote iria turaikia tukienda maundu maitu macenjie ri tugaikia o undu umwe nigetha maundu maitu magire thank you na hi chairman no twire uhoro ucio wa kindu gitagwo gema toguo atariria na nituronire hindi ya githurano ta andu mekugayukana muno kuratuika kwina andu aria memwe no ri ungi angi nao memukira uyu tureciria uhoro guthira toguo akorwo kiuga thutha wa andu gukoma kiona iti ningi ni twakinya ihinda ningi ni twanjia kurania muthigi wina bara gatagati president wa tene munini wa president wa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ona no ndaigua no laikio mbĩtĩka-inĩ ya maũndũ macio gatagatĩ ga atongoria arĩa angĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũcoke toguo wakorwo ũkiuga harĩa kĩgomano-inĩ kĩa kĩrĩma atũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mũgambo ũmwe nĩtuonete kabira iria ingĩ makĩaria rwario rũmwe na marũaga mbere ĩyo no hakinya nĩ ihinda rĩa kũgayana nyama mararia na rwario rũmwe ithuĩ ta Mount Kenya no ũgũtũcokanĩrĩria tũkorwo tũkĩaria mwario ũmwe tũkorwo tũgĩthikĩrĩria kuma kũrĩ mũgambo ũmwe thaici Mount Kenya rĩ o mũndũ wothe na hakiri na ithuĩ tũrĩ athomu na tũtingĩhota gũikara ta andũ matarĩ athomu ũhoro wa mũndũ nĩ gũkoragwo na mũndũ ũmwe ũrahuha biringi agathiĩ akĩhuha biringi whistleblower akauga nĩ kũhĩtanu kana mũhuhi wa coro mũhuhi wa coro ũkagera agathiũrũrũka kĩrĩma gĩothe akiuga nĩ kũhĩtanu nĩ kũnyita rĩu na andũ aya rĩ kwĩna ma-professional na kwĩna atongoria kũu guothe no mekũnyitana mauge atĩrĩrĩ na kũringana ũrĩa tũrerwo handũ haha kũndũ gũkũ nĩ kũnyitanu ũguo nĩ responsibility ya mũndũ wothe kwarahũka na kwarahũra itũra rĩake especially mũthuri wothe nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ mũthuri wothe nĩagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩria mũciĩ wake kanitha nĩagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wayo community elders nĩmagĩrĩirwo kũruta wĩra wayo everybody nĩwe twagĩrĩirwo kũruta wĩra na thaa ici tũtingiuga atĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoro wa kĩrĩma tondu ũhoro wa kĩrĩma wĩna mwananchi wa kawaida wa Kenya na mwananchi wa kawaida wa Kenya niwe wĩna power na power ĩyo no amĩnengere mũndũ wothe angĩciria ũguo rĩ tukauga atĩrĩrĩ president wa tene ũrĩa wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ president nĩ aheo gĩtĩo ona ũrĩa wĩho nĩ aheo gĩtĩo ona ithuĩ nĩtũheo gĩtĩo no rĩu rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo freedom of worship freedom of association freedom of movement andũ marekwo mũndũ arie kĩrĩa kĩ ngoro ya niĩ ndĩ Maina wa Njenga rĩ nyambĩrĩire ngona atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere tũtarĩ na unity tarĩu ũngĩrora handũ haha hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũrũaga hĩndĩ ya mau rĩ Mũgĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ makĩnyitana gũtirĩ mũndũ werire ũrĩa ũngĩ athiĩ mũtitũ nĩ gũcemania macemanire mũtitũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa monete hatirĩ mũndũ werirwo nĩ gũcemania macemanirie mbũri ikĩoneka mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ onake mathi rĩ
athire aroro gwakiona atiriri no wathiete Bama kumenya bara agitangatha niguo ni nani ri toguo ndiragika na guo chairman gwenda gituke haguturania atiriri no watugwetera horo wa president wa gatene president wa kana muthuri tutete muno Uhuru wa Kenyatta no tuge ni tawe urakoretwo nyitite muthigi wa Mount Kenya na riu tondu ndari wathani-ini ri that means ya gubatara mundu ungi uguka nigetha gitinda tindike ni urakigwetwo ndeto-ini we ni wihariirie gukorwo ugitwarithia muthigi wa Mount Kenya no kiutwarithagia korwo ni ukunengerwo ri hena deputy president uria tungiuga niwe wina giti kiria kinene muno kia uteti thiini wa Mount Kenya andu angi na makauga niwe wagi gukorwo akiriukia federa iyo hihi ni ukuna ta gukorwo hena njatukano gatagati ga chairman na deputy president ndigwiciria hena njatukano yothe tondu deputy president wa Kenya ri niwe principal assistant wa president na in fact ni akoragwo na mawira maingi muno ma kuruta to uhoro wa Mount Kenya ni aguthie ta kuria ta ndronire agithie ta gukutana river ni aguthie na gukugithumo na kuria kungi guothe uhoro wa kirima ri ni ukwenda athuri a kiama thuri ara maranyitithania andu nigetha andu aya magakiraga thirikari atiri bururi witu ri wa Mount Kenya ri urendo no inyuĩ ri ndũngĩhota gũtuĩka manager na no ore supervise maũndũ maku weka mahĩtia gũtirĩ mũndũ ũrakuona ndũgũthiĩ gĩthaka ũthiĩte na ũthĩnje na ũgaya nyama ndũngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe at least maũndũ maya mekwenda kũgayanwo nĩgetha gũgakoragwo kwĩna inche tarĩu ũngĩrora na kũrĩa kwa Jaruo ri no gũkoragwo na machairman macio ma kũrũgamĩra matũra na agĩkorwo tũtirĩ na leadership ĩyo ĩroneka ri ni tuguthakwo kandi itari njega na ndungihota gukorwo ati we niwe wiki uraria we wiki wira ukwenda kunyitanirwo mundu umwe anyite ha no ri nyite ha no ri anyite ha nigetha tuthie twi hamwe turi ithuothe o mundu thiini wa mutaratara uyu ri ena wira wa kuruta ni ndina wira wa kuruta acio nao mena wira wa kuruta ona mutongoria ucio wa teneta ena wira wa kuruta uguo ithuothe ri kirima ni gitu twina responsibility ya kuruta na as for now Ngai ni agũtũteithia atuhe hinya nigetha tuhote gutongoria bururi uyu uria wagiriire ntureciria atiriri uria mathira maratukora ri mathira ni megũtũbundithia na matuigara-ini ni haria turagwo ni mundu ukiragio ni make mathina ri thina ni mwarimu ati chairman ri turi hau no agwetaga muno hakuye na mundu gutucokaniria ta kirima kirima giki ri already ni kigayukanu muno makiria tondu wa mbere kwina kamwene iria atongoria Martha Karua na Jeremiah Kioni hena Marisafi ya chairman hena mwahuri ungi wa deputy president na UDA na makiuga no mario no maragitongoria mwena wa kirima ngwataniro ino ya gucokaniriria andu aya ari na hogurie ngwataniro yaku na deputy president ikoretwe hana atia ni muikaraga thi mukaraniria kana nuonaga ta mutangitwarana reke tuge atiriri wendo wa mwena ule wa UDA na mwena wa thirikari ni na ninde wa mwena wa Azimio na tiraithia andu magaikara thi maranirie tiga mwathani akire hau gatagati kana kiama kiringo na tondu ara maragucia kamba na kuria na maragucia nako iturauga atiriri andu ana matwirire maundu maingi muno maundu macio matikihingio na nituraririe mundu wetwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiramuria atiriri we ni wihariirie guikara thi na Gachagua arakiuga ndehariirie na ukwenda atia ona horo uyu wa gutinda tugikara na andu aya ri reke twambe tutigai tondu riu andu aya riu ni mathukirie bururi biu riu gakiona riu mutongoria ucio ni taraigua uhoro ucio no anyita riu ni taraigua uhoro wa andu ariku tondu in fact andu aya ni kunyitanite muno na tutikwenda mahitia macio ma andu aya tukorwo ni ithuĩ turatonyia namo tondu andu aya merire uhoro wa mundu gwitwo boda boda mama mboga na andu acio mena kũu thĩ ati maundu ni mekwagira riu ugakora andu acio mari o hau riu ndirarora ngona andu anduthi aria me haria Nyahururu
ndamatigire hau ndamakoraga hau na hatire ucenji nyonaga akorwo nĩ andũ a saruni ona mũndũ nĩ araremwo nĩ nginya nĩ kũgũra kiwi ĩrĩa ya kũhaka rangi rĩu maũndũ nĩ manyitanu reke tuge atĩrĩrĩ to mũhaka andũ othe makorwo makĩiguana ningĩ andũ othe makĩiguana ona borithi ingĩiguana rĩ wĩra ndũngĩrutĩka OCS ndangĩmenya atĩ kũrĩ andũ maraiya indo nĩ hendaga gatimu kamwe gaikarana hau na kangĩgaikara ha rĩu timu itũ rĩ nĩ yakũrora andũ arĩa kana nĩ mararuta wĩra na tũramarora tũkiugagĩrĩria inyuĩ nĩ mũiyire mũno ndĩkĩ ũguo to mũhaka tũikare thĩ nao no kũngĩkorwo no nginya tũikare thĩ rĩ no tũikare Chairman tatwĩre ndeto nĩ irario nyingĩ mũno nĩ njũĩ wĩ ũmwe wa arĩa marakorwo makĩigua na nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo na njĩra nene mũno makĩria na harakinya handũ nginya ũkoranio ũkĩũria kana thũ ya mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ atoguo wakorwo ũkĩgweta atĩ mũndũ ũgwĩtwo president wa kana wa bũrũri wa Kenya ndeharĩirie kwaria na mũnini wa president ihinda rĩrĩ na mbari icio nĩ ikoretwo ci gatagatĩ mũno wa mbere ũtwĩre ũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ he mũndũ ũrarĩngĩ ũragũtindĩka kana ũrahũthĩka ta ndama ya mũndũ mũna thĩinĩ wa kĩũteti wambe ũtwĩre kana nĩ ũhoro wa ma na tũgeka atĩa tondũ rĩrĩa kwĩragwo rĩrĩa nduba igĩrĩ irakĩrũa nyeki nĩwe ĩromĩra mũgĩkũyũ nĩ arathiĩ na mbere kũmĩra rĩrĩa kwĩna mbara gatagatĩ ga atongoria arĩa anene rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndaratindĩka arandama na ũrĩkũ nĩguo kũratuĩka rĩu rĩ ndikĩrwo nĩ ũrĩkũ ũcio ndaratindĩkĩra ndama no ngorwo ngĩtindĩkĩra ndama mũndũ ũratinda akĩndwara igoti-inĩ mũndũ ũranyita na bangi nĩ ndaheirwo bangi nyũmba nĩ ndaheirwo mĩcinga nyũmba rĩu ningĩ ndĩrareheirwo ngari ya UN atĩ nĩyo yarĩ na mĩcinga niĩ ndandĩkĩtwo kwa UN rĩ ndandĩkĩtwo kwa UN rĩ ici nĩ ngari cia thirikari rĩu rĩ propaganda iria cigũkũ nĩ propaganda nyingĩ mũno niĩ harĩa ndũgamĩte ndĩ nyiki na gatirĩ mũndũ ũrandindĩka ndĩratindĩkwo nĩ roho wa Mwathani na roho wa Kĩmathi ũcio nĩguo wĩna niĩ na mũsukumo wakwa nĩ wa kuona atĩrĩrĩ andũ a Kenya nĩ macokanĩrĩra nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe na tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ tũkũhota kwaria na nĩ kũrĩ na maũndũ ma thirikari na nĩ kũrĩ maũndũ ma ũpinzani ithuĩ twathurirwo tũrĩ andũ a ũpinzani twendaga kuoya thirikari rĩu aya magĩteng'era makĩoya na ndiĩ nĩ miracle ĩrĩkũ matũmĩrire tondũ na niĩ kũrĩa Laikipia rĩ kũrĩa no computer icio ciathakirwo na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ korwo andũ aya biũ nĩ mathurirwo rĩ wĩra ũrakĩmarema nĩkĩ tarĩu twĩ kũrĩa ground rĩ ona gwitũ barabara irũgamĩte o kũrũgama kũrĩa Laikipia kwĩna barabara ya kuma Lemruti gũthiĩ na Nyukie handũ maikare thĩ mambĩrĩrie gũthondeka barabara ũrĩa ĩgwakwo rĩ nĩ andũ gũtinda makĩnegena makiuga ĩkĩ mũcemanio ndũngĩkwo nĩ mũcemanio kana nĩ barabara ũthondekere andũ nĩ cukuru ũgũthondeka kana nĩ gũtinda ũkĩthiũrũrũka gũkũ ma TV ndĩtiũthiĩ harĩa tarĩu akorwo nĩ atumia ta acio arakũu Laikipia na Kiambu makauga nĩte anga nĩ maruithirio rĩ mũndũ tarĩu haha Kasarani rĩ hena station nĩ ũthiĩ harĩa ũrie OB atĩrĩrĩ OB ĩno rĩ ĩna ripoti cigana cia atumia maripotete haha nĩ kijiji kĩrĩkũ gĩkĩ kĩratuĩka kĩna thĩna andũ nĩ matige kũrehe propaganda ya kuga atĩ kwĩna maũndũ atĩ kũrĩ na anake marokĩra gũtirĩ anake marokĩra kĩrĩa kĩho nĩ atĩ tũrenda bũrũri ũrũgame na mũndũ ona angĩkorwo nĩ arĩ wa Mau nĩ arĩ wa Mũngĩkĩ nĩ arĩ wa Cingũrũrũ nĩ arĩ wa kĩ gũtirĩ mũndũ ũtacenjagia na mũndũ ũcio acenjia ndũgĩtinda ũkĩmwĩta marĩgo marĩa atũraga na ngwenda kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda ka mũndũ kũrũgama tũrenda bũrũri ũrũgame tũtikwenda kũmenya mũndũ kĩhumo gĩake ũngĩtinda ũgĩthuthuria mũndũ kũrĩa umĩte rĩ ndũngĩhota kũmenya nginya kũrĩa erekeire thaa ici andũ nĩ marekanĩre na maiguane na tũgerie kũrora bũrũri witũ na njĩra yagĩrĩire na twĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩtũraugire tũtikwenda andũ mendie kambuni ici iratuĩka nĩ irendio ndũngĩhota kwendia KICC wendie everything nginya port nginya everything wakĩendia wauma rĩ nĩkĩ gĩgatigara rĩu rĩ indo iria cikuo cia state corporation nĩ irũgame oro ũguo akorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa ya ADC rĩ nĩ ĩtiganwo nayo tondũ nĩ ĩgoka gũteithia andũ nĩ ya kũbanga maũndũ rĩu maũndũ macio mothe
wira witu ni wa gukosoa maundu maria mena mahitia na tugakira andu matireka wega especially andu a Mount Kenya ri kiria mekireire ni haro na ruthuro na rumena na ni kwiragwo ni kumenagwo riendwo kumenagwo ki riendwo anake acio muratinda mukiruma thaa ici ri no mamuteithagia hindi ya siasa no mwitaga hindi ria muona thina andu acio anduthi no mureta marito maingi mukiuga ni murenda mone thina riu ri andu acio matikuona thina andu acio ni mekurathimwo na kirathimo kinene muno ni kuri Ngai matuini Ngai eka maundu na murango wanyu mahacura maya ni muhinguku na ni ukuhinguka piu na ithe tukite twariririe uhoro wa mahacura maria mariganiire mundu wa boda na nduthi na ki na ni tuthie tugika empowerment tumateithie marahuke tondu matingiriganira acio ni andu a Ngai. Thengiũ muno chairman na ni uratutwarithia wega na turi hau kirima-ini tugiciria uhoro ya tukunyitana kiama gia kirima ni kiriku the political party tondu riu ukonita githurano kiria twiriga ri tuonire giothe kiahakwo rangi wa yellow no tugie kiama kia Mount Kenya ni UDA riu ri gutihana uguo riu ni kwari na hindi yo andu marwarite murimu ucio wa yellow fever na ndari chairman wa Kano na no ndikirwo chairman ndiu ngikiona andu ni marwara murimu munene muno wa yellow fever kiuga dawa ni gagiuka ona ndiramaka muno tondu riri andu ama twageririe kumera mwana uti mwega magitukararia ndiu thaa ici ri ndu mundu haria thura ni hakoragwo consequences riu ni mwamenyaga fi wa ndoya mwamathurire matari kanyamu no amenya mundu utari kanyamu no mwakacaria kanyamu mahinda mangiri ni mundu yamba kweyethera hake ni mundu ambe yethere na riu riria ndakigwa ati ni maretio igoti ha na thaingi ni matige gutinda makenegena to nio methuriire mundu ni anyue ndawa onere nduro nwathikiririe to ni mukirire tene mauga tukwenda handu hariku riu ungicoka uge ndukwenda niki na ni mutukararirie mauga atiri ha niho riu thaingire na gukutikana turauga indo cina goro ri andu ao nao no ni magine gukorwo makirora mai consider tondu ni mathurire handu hariku handu hau uguo momererie tondu na guthurira irago ndiri ni aketa no ti mingi na ni cia mani kuikia ni tukinya twarihorie cost of living tutana rugaitha no turani haha tutaniga turugaitha atiriri kiama ni unikiriku tungiuga turia kiama kiriku tondu tungiuga riu UDA ni gititu Jubilee no akiona uria ahanire okorwo ni ta tungira icigo iria ingi atisi tumenyaga ODM ni njaga Nyanza wakinya ni kuria Western atisi kwina ciama turaigua ni ina mugambo no ithio guku gwitu Mount Kenya ri riu tuhana tandu mataramenyeka ndika tugwitwo madoa anu twanetwo madoa kundu kungi kiama kiria tungiuga ni gitu haswa kwa ihinda riri ndi tungiuga ni kiama kiriku eke tuge atiriri thaa ici Mount Kenya ri na nikio turaigua tukiuga tucokanirire tukauga tucokanire nigetha twaranirie ri thaa ici tutire na kiama kira tungiuga ni gitu tandi wathi ndirare kura Nyanza over the weekend ngikora the dominant party kura ni UDA ni ODM no ndathire ndakora ka office ka UDA oku na mundu ucio ngona ni arageria guthigitha andu ku na twakigaririe kiona nginya ni arathondeka tia gasi ciake agatuikeria no ri ndakihotire riu ngakiuga aiko kule kwona ODM kule kwa Kalonzo Musyoka kwina Wiper guku Rift Valley kwina UDA guku ndo muhaga gukorwo na kiama na kiama kiu gitire kironeka toguo UDA ti kiama kia Mount Kenya kiu ti kiama kia Mount Kenya kiu ni kiama kia Rift Valley kiu ni kiama kia Rift Valley tondu nginya pate leader wakio ri ni wa Rift Valley ndi guku gukwenda tukorwo twina kiama gitu kira kingi negotiate na UDA kinegotiate na Wiper na ODM nduranyita mundu no ndungihota kuga ati anga muikarete hana mutirandikana na mundu ondo hikire
ni andu nimandikanagira ndugiuga ati anga ni go trust mundu ni ndingiuga tu horo to go trust mundu trust no man but God andu nimandikanire tukona kiama gitu kia mauti Kenya tucire ta andu ogi ako ni biashara tureka ri tucire biashara tari biashara tureka ti ndugu hiyo na horo wa kiama ti ndugu ni interest ire mundu arenda uguo horo wa mauti Kenya Gikuyu na Meru tucokanĩrie kĩrĩma tucarie kĩama kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo thĩinĩ wa uchaguzi tũrĩ hamwe ithuothe tũnyitanĩte hatarĩ mũndũ ũrauma nja ya handũ hau na nĩ tũgũtobora tarĩu generation ĩno twĩnayo rĩ generation ĩno ndĩrĩ na ũthũro generation ĩno wona amutha na arĩa angĩ mathi meherete rĩ ũgũka Joshua generation na Joshua generation ndĩrĩ na maũndũ gũtirĩ mũndũ wĩna mũkuno ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ history tiga nĩ history tũroka kũririkania haha atĩ kwarĩ anga munge kianga kwale mau we don't know kana tigu anake amethi ko ici matiui chama ni tu hau turani atiriri we ni hari ukorwo ukianjia kiama kiria gigutuika riu kia Mount Kenya tondu agitura itutire na kiama na tuge atiriri ucio ti horo munene muno kahinda agithianga uguo maundu macio ni mekurehe ona kiama kiu ni giguthondekwo kiama gia kunyitithania Mount Kenya yothe ona akorwo ni kunyitithania twa Mount Kenya tuothe tuke hamwe ukorwo kwina coalition ya Mount Kenya ri mundu wothe wina kiama ri ni ndende gwiko toguo twetereire itai kuraihu ahinda itai kuraihu maundu ni mekwagira okay PM ndenda tombe turugitha twacokereria ri twina ndumeri makiria ma 200 na andu marakena muno makiria ni turacira ndeto cia kirima tuko tugithoma ndumeri icio ciothe na ndona mundu uroria tugatigithukania ri uhoro wigamaine na kindu gitagwo teti na kirira ta kuria kungi ta kuria kundu gwitagwo Mathai-ini ri akinya ni uteti na akinya ni gucira cia nyumba ni cia nyumba chama ni no cokie kiuri kiu tanaikiria na twacokereria ri akenya na maroria ciuria nyingi muno kuma kirima ngwenda kumwira atiriri andu akirima ndi andu mathomire muno ri mariganirwo ni culture yao niguo tari warora kuria Mathai-ini ri tuthiaga sherehe cia Mathai tugathi cia Turukana no riria andu macemania guku Mount Kenya ri niguo hindi ya matuikaga me mungiki hindi marathondeka gikundi kiao kia mungiki aria mungiki ni andu aingi me hamwe aria me Mathai ri ni matikorwo na gikundi kiao niguo aria aturukana matikorwo na gikundi kiao njaru cia mcemania ri uria akuga andu maracemania niki andu aria kigu ni a Mount Kenya atongoria tondu matihotaga kuona mbere na ni mekwenda mone mbere piu mone atiriri ino ni nduma mbere ndurathikiriria na matige guthigitha wananchi kutinda makemera maundu maingi ati anga ni moroka kuruithia anga ni moroka gwikwa ki propaganda icio ciothe ciorimo ni matigana nacio maundu ma tene maundu ma maundu maria mari ku 1980 andu aria maciaritwo thaa ici matikwenda maundu macio turenda kindu gitagwo peace and stability in this country uria tuguthi na mbere na uria tugwaka bururi uria andu mara mekuria kivira mekuona broti uria mundu wikuria gicagi kia thika ekuona maundu mega na uria mwanake guthoma na uria thitima igwikirwo na maundu uria mekwagira no ri gutinda kira andu ni murakurutwo ate mutonyu handu muratonyu handu mwiki ate kaya andu matari na hakiri ungitonyu handu utegwika ate utekwenda ate gaka tikahinda karia gandu matari athomu thaa ici andu mena madigiri ndugwata gutwarwo atu guo tatawe muhinge maitho andu ni matige gutwarwo ta robot daisi ni andu ni acanuku ni marugame wega timenye atiri turathie ku turahuririo haha turorete haha kibu giki tukurikiria ku ndurathikiriria niguo na wina hakiri ya gutana mathabu mayo ukona atiri haha ri hatiri anja ona korwo mutongoria we weho ni arakwira haha tika mwana kauga roka kumubanga kana mubanga kai muthange hota kumubanga onake riu andu aya ni gwiciria niguo getha tumenye atiriri tukwiruta atia kombo-ini
tondu kombo twinaguo wa njohi wa meciria wa gukunjwo na no mwaka twikunjure niguo asante sana chairman tukomba riu turugiitha twacokere tuguthie na mbere na direct ino chairman ni abangite mucemanio wa Mugikuyu mweri 31 wa kuhinga mwaka nitukumenya agenda ni iriku na kuri na bara nyingi muno cirathie na mbere twacoka ni gutuhe ndeto icio na haha kiamari tumenyeka ni arabanga gukua gicokereria mbeu njithi atongoria aciari othe nigetha tukorwo tugithondeka kiama kia Mount Kenya koguo PM twambe tuikirio hanini twacokere tugucoka nginya tume ndumiriri cia Kenya na muno makiria kuma kirima kuri nao marauga haha niho turenda kuri nao marauga hatiho turenda tuke tucokanirie turanie atiriri mwerekera wa kirima ni uriku niguo tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho utwandikire kiuria giaku kugera 0719767767 ona thini wa Facebook ya Wega TV KE kuria tukiri live watwandikira kiuria giaku chairman haha na nigetha tukorwo tugicokereria tondu chairman aratwira ndovu ndovu Nilikuwa mtoto nitamani sana kufungua hoteli. So my dad alisave na capital, nikafungua this small cave as you can see. Nilikuwa natumia gas of which it was very expensive and very slow. Nilikuwa nakalisha orders, customers wangu wana complaints, party profits. Siku moja nikasikia story na tatu watatu. Mimi huyo nikaenda mbio nikaanza kuweka ka 10, ka 50, nikapanda hadi ka so. Sunday moja nikiwa pika zangu za kufanya job, nikapokea simu. Guess what? Ilikuwa watu watatu. Wewe ni mshindi wa brand new chips fryer na potato cutter. Congratulations, asante sana. Kutoka hapo mpaka customers wangu nilikuwa na WhatsApp faster, orders napeleka mbio, profits zikakuwa mob. Pia wewe naweza kuambia ucheze tatu watatu na ujaze business yako na Tatua Business Makeover. Hapa ni kujaza na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno weka. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited mũciĩ waku wa ũigithia. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Get ready for a day of fun and excitement at Skyline Schools Fun Day on Sunday the 10th of December 2023 from 10 a.m. to 5 p.m. at the Skyline grounds. Entrance is just 200 Kenyan shillings and the day is packed with activities for everyone. Kids can enjoy games, bouncing castles, face painting, art and craft and much more. Parents, it's not just for the little ones. Join in the fun with tug of war and team building activities. Transport shall be provided from 2 points to and fro Kikuyu Town, Shell Petrol Station and Kamango Main Stage. Picking time is 11 a.m. to 11:30 a.m. on Sunday. To confirm your participation and for more information, contact us through 0719 363 294 or 0700 345 457. It will be fantastic games and adventure. Karibuni sana.
gituge kia ruriri tukite rucini rwa muthi nigetha tutire ruriri muno makiria tutire maundu maria makiogomete mwena wa kirima twina chairman Honorable Maina Njenga turagithie na mbere gukorwo twikereria nake na no wega PM twambe turore ndumiri cigana ona na ndumiri twandikirwo nyingi muno neguo mu Kenya nionete Mount Kenya nionete handu ikuhota kwiyaria na handu makuigwa mena wiyathi munene muno chairman ndero kugeithia muthuri etagwo Togno ndo muiguaga ni murata waku muno ne ngumo muno aranjira ukinyire hau ni gya kuguru ku na gitikwenda thogithi hau ndirokereria murita wa Catherine Joseph artist akanjira ngeithiria chairman muno no mwere ni araruta wira mwega mundu etagwo Omigo anasema chairman ako sawa msalimie ndamugaidia muno wetero ni athe uria guothe muri niguo he andu makiri kuria mwena wa Taita Taveta na ruga ni maratwirorera na makiuga tabarira ni yagerire muno na ni marakenera uria chairman arathi na mbere gucokaniriria kirima mundu nginake uretwo Nancy Githukia akauga chairman ni araria wega na kwa atongoria the no marieta chairman kirima no gikore ki handu na niguo turenda maria othe hamwe tondu kirima na gitu turi ithuothe niguo undu gutwo mugari wa Mwangire guku Faith Gacuri rauga ndovu ni ku undu gutwo Lydia Moya rauga chaka tuned na mundu gutwo Millionaire Bogo Dairy turauga tuned in from Nakuru Thunderbolt gakuria Nyeri guku Faith Gacuri onake guku ne ratwirorera muno arauga ndovu ni ku kuma kore kundu gwetagwo Buruburu Gacuri ni muiretu weho muthaka muno ni ndimo arauga ngeithiria muno people senator Honorable Maina Njenga Millionaire ucio no ndimo ni andu aitu na ni ndiega mundu etagwo Mugi Mahuga akanjira muthuri ti Maina Njenga ni ndamugeithia mwira akinyire hau na ucamba ona ni ndakugeithia na akauga ndukageria kunyegenyuka na hanini kirima ni gikumite thutha Everston Murimi General arauga chairman Honorable Bishop Maina Njenga ati wewe ndio tunataka uwe kingpin neguo no tigetigana naguo no ukina threat nyingi muno mutongoria mweshimio gwitoka na soira rwa atiriri chairman ni aracira wega muno na ni arari ndeto nyingi muno makiria cia kirima na arauga ati mugambo ucio ngitwirirwo ni wa kirima na wakirire arauga mugambo niwe mugambo weri mugambo ni ukwarahuka na mugambo ri ekuo niguo na twekuo na Nancy Mukuna ekuo muno kuma kule kundu gwetagwo Muranga atuambia na tu watch vizuri sana ndumiritu na nyingi muno na chairman tugite guthoma ndumi no turutire wira wa ndumi tondu ni nyingi tuge andu aya ri ona ni marathi makinyitaga uhoro na gutire mundu mukigu thiini wa Mount Kenya andu othe marona uria kurathi tariu hende aturerwo ati mbeca ni ciukite na ugicoka kurora thiini wa thebo citu gutire kindu ndona riu handu hau hatiroka wega handu hatarathi biu hatirathi wega na ino wamenya ithe turiacariria mbeca na ni tukwenda ona korwo ni turaumire gite-ini ri bado no tukwenda tugucoka ite-ini icio ringi na tiguo ona tutie gwirwo twangahoro wa 2032 tukwenda gucoka na ihenya niguo haya chairman ritwe hau ri ni gubangitwo ni ubangite mucemanio mweri 31 Dithemba na urawita ni mucemanio wa kuhinga mwaka wa gucokaniriria kirima no tondu wabanga mucemanio kuri andu marauga mucemanio ndubatie na ndwagiriire mucemanio ni wa gukorwo ukirehe maundu matari mega uhoro wa gukorwo yuthi kirikuruto maundu matagiriire no rugamite oro uguo ri tani tuigue miario ya mutongoria fulani tuigue ri arauga ata mutongoria ona makerumagwo marajira ndimwire inyua Kristiano muhoe tondu kuria andu marenda gucokia anake agikuyu kwa mugeke mweregende to icio arajira ndimwire kiria kiahajwa na mawa gitinagia na ki arajira ona gugithuka gutingituika ni Mũrũ Maina Njenga tukunengerana na kitu ona arajira ndimwire ona gugithuka tutingirutana na kinjohi-ini mundu ngiacokia magirite ari na mundu ana akianda giki amacoke kwa mugiki arajira ndimwire Bishop Kagegea muhoe anake matigathi kwa mugiki ona arajira ndimwire mahoya mare kunyie mweri thata wanu ma mugiki ukiaticoka guku tutigetekiria Kristiano atimia ndimutume mahoya-ini muhoe anake matigacoke kwa mugiki katiguo andu a Ngai niguo katiguo
Senator wako na wakigura kiuga ndaigwa ritwa rĩaku nĩ rĩakĩgwetwo na kĩndũ gĩtagwo right of reply wega ũkorwo ũgĩcokia mĩario ĩyo ũgĩtwĩre kana nĩ mohoro ũcio ũrakorwo akiuga kana nĩ wa maheni na mũno makĩria tũmenye nginya agenda ya mũcemanio ũcio chairman. Na ithe ndĩrona akĩaria mũtongoria ũcio anyitĩte 500,000 na bahaze nayo anyitĩte 500,000 ũcio na arauga tiwe ũrauga nĩ kwĩrwerwo ũguo arerwo akinyie kuma kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna hau na mũndũ ũcio ũramũtũma rĩra amũtũma na 500,000 nĩgetha akĩhake andũ aya othe nĩgetha marekeregana na mũcemanio ũrĩkũ. Ũhoro ũcio wa andũ acio maraheo mbeca 500,000 milioni nĩ irathiũrũrũka kũu mũno nĩ andũ he mũndũ very determined gũthũkia mũcemanio witũ na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hinya mũno nginya gĩthirikari-inĩ na nĩ ena influence ya gũthiũrũrũka kũu akĩheanaga mbeca nĩgetha nginya gũtikagĩe thayũ na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ ta macio rĩ ti ma century ici maũndũ macio nĩ ma tene na kwĩna freedom of worship kwĩna freedom of assembly na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kuga gũtirĩ mwatĩ atĩ gũtirĩ andũ magoka kũndũ gũkũ ona gũtuĩka nĩ tũraugire andũ mathiĩ na mbere kũhoera matũra marĩa mothe marĩ rĩ mũthenya wa 31st rĩ to kabiro-inĩ gũgakorwo mũcemanio gũgakorwo mũcemanio bũrũri wothe andũ makĩhoera nginya kaunti-inĩ ciao na mahoyo macio magakorwo mwena wa kabiro-inĩ rĩ no gũgakorwo na mahoya mangĩ magakorwo thĩinĩ wa counties na makĩhoerwo nĩ athuri na anake makĩamũkĩrwo ũguo to kuga atĩ no hau ũguo na ũngiuga atĩ anga ndũrenda mũcemanio Nyerere ti kuga atĩ mũcemanio ndũgathiĩ na mbere mũcemanio nĩ ĩgathiĩ na mbere na mũngĩkorwo mwĩna hinya wa thigari na kĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩgirĩrĩria tondũ andũ rĩ andũ already nĩ magiĩtwo nĩ andũ aya biũ na makanogio nginya meciria nginya ciĩranĩro iria ũngĩrora nginya andũ ũrĩa andũ mararia harĩa andũ marenda andũ a kũmonia kũrĩa maumĩte no ti gũtinda makĩhakwo na mbeca na kũhakwo na mbeca nĩgetha atĩ mathũkie mũcemanio niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ mahorerei tondũ bũrũri ũyũ rĩ ndũngĩthondekwo nĩ andũ a Nyeri marĩki bũrũri ũyũ nĩ wa andũ aingĩ mũno wa Kenya na tũtingĩkorwo atĩ tũrabanga wĩra na kũ-intimidate andũ arĩa angĩ akiuga atĩ anga kwĩna mũcemanio wa mũngĩkĩ ũrathondekwo mũcemanio ũrĩa ũrathondekwo nĩ ũraitakĩra na mũcemanio njĩtĩte niĩ mũcemanio nĩ wa athuri na athuri acio mangiuga matikwenda mũcemanio gũtirĩ mũcemanio ũngĩkorwo ndũrathikĩrĩria niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtwo ta andũ arĩa angĩ we nawe gwĩtwo wĩtĩtwo ta niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo athuri mangiuga matikwenda mũcemanio no na niĩ ndingĩhũthũria tondũ athuri nĩ wene mũcemanio nũguo mũndũ akiuga rĩanĩte nĩ bangĩte mũcemanio niĩ ndĩ na mũcemanio bangĩte no kuga no gũsupport idea ya andũ arĩa maracemania macemanie nĩ tondũ unity ĩyo yani ũhoro ũcio wa ũrũmwe nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no rĩu kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩrathiũrũrũka na mĩkora ĩno nĩ ya gũthũkia mũcemanio agenda iria ci haha ciarĩ agenda andũ macemanie thĩinĩ wa matũra nĩ macemanagia thĩinĩ wa kaunti ciao ciothe na nginya macemanie nginya kũrĩa kabiro-inĩ agenda nĩ kũnyita anake manyitana na athuri nĩgetha marie kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũhoro ũyũ wa gũtinda magĩtana marĩtwa rĩ mathire kĩrĩa tũracari haha nĩ unity na tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo purpose driven life mũtũrĩre wĩna gĩtũmi tũrathiĩ tumĩte kũ na tũkorwo twĩna purpose driven church ndũgota gũtukũnjĩra atĩ anga ndĩroka kũrikũrĩtia andũ a mũngĩkĩ na niĩ ndĩ bishop na ndĩ na makanitha makwa thaa ici rĩ ngĩikara thĩ njikara thĩ ndĩ na mabishop na nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrathaka na psychology ya andũ na ũrĩa ũragaria kũ drive andũ rĩ andũ matingĩtũra meraga ũhoro wa mũngĩkĩ nĩ ũracoka mũngĩkĩ nĩ ũracoka kaĩ mũngĩkĩ nĩ karĩ kĩ Chairman tatwĩre atĩrĩrĩ toguo mũtongoria ũcio akorwo akĩgweta kwĩna atongoria aingĩ na mũno makĩrĩte ũrĩa ũngĩiguĩte wa gweta ũhoro wa atongoria atumia kaunti-inĩ itiganĩte Murang'a Nyeri na kũrĩa kũngĩ marakorwo makiuga atĩ nĩ ũracokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na kiugo kĩu maragĩta
Musa Mugiki na matuko to macio toguo wa ugutwirite matuko ma tene na toguo akorwo kiuga na mahituke na mahinda turanie murugamo waku ni uriku gukorwo we ugikuruhanio na gikundi kia Mugiki murugamo wako ni atiriri wa mbere ri kiugo giki kia Mugiki gitigathira tondu kiugo kia Mugiki kiuga andu aingi na Gikuyu Mugiki ni andu me hamwe na kiugo kiu ni kiugo gia Gikuyu na kiugo giki kiugaga ni andu aingi me hamwe uyu ni Mugiki wa andu Mugiki wake wa andu uria githuri kiuga umati wa watu umati wa watu ri ona gikorwo ndini ri naguo ri umati wa watu ri koragwo roho ugo ndongiuga ati ni ndiroka na umati wa watu utoni nyiki njika mucemanio uguo ri agenda yano ya senator uyu wa Nyeri na hareo senator ungi na hau wa Nyeri andu ni marari na kamucemanio na hau hindi marari na uhiki na hau na ongerora nginya uria mainaga hau ri othe acio raigwa makiaria ri mari hau na mauma hau ni macokire magithi magaikara thi mucemanio magicira uria mucemanio kuharaganio na riu ni agenda icio iria maheirwo ni atongoria ao uria magwika strategy no marithio horo wa Mugiki ni urenda kuruithia andu ni Mugiki ni urenda gwika andu riu andu ni matige horo wa kuhaurwo ni andu ici propaganda cia andu makitinda makiaria horo wa andu ri icio itingigiria andu niguo ona ng'ombe ndingigiria inywe mai ni ndu aciura iria iragamba kundu kuu andu ni mekwenda maigino miario ino irario ni atongoria tondu ti andu serious ni andu matari na agenda ni andu mataramenya kuria marorete ithuĩ turekanya ya thaa ici turenda tuthii na mbere kura ici ona igeikio ri mwana arakuga ati kura mutikwenda kura cia anake niki riu thaa ici niguo murona kura ici ti njega niguo murauga mucemanio wa anake ti mwega no thaa ici muguikagia kura ri mukumetaga jeshi mukameta jama mukameta my brother my cousin tukaroka tene thaa ici ri niki kiagaruruka ithu ndona andu aya ni agurukio ni maroneka magi ni gukorwo matwaritwo Mathare magathimwo hakiri ciao tondu ti andu mena msimamo rigo Chairman na hote riu gakiona atiriri mathina maku na thirikari niki muranagia na thirikari tondu riu asimara ta me thirikari-ini tuge uguo na ica ikuhi ni twega kuona ukihumurithio kuri uguo twakuona igoti-ini thina waku na thirikari ni uriku ni thina wakwa niki uragio ni thina wakwa ndi na thina na thirikari thina wakwa umaga na haha Nyeri yo na hau Nyeri yo Mathira hau Mathira niho thina wakwa wothe umaga ndwanyita no ti thirikari yothe andu aria mena thina na nie na jama na uhoro wa kuga uhoro wa Mugiki ri mena hau Mathira ndwanyita uguo tiga kuria kuga ati thirikari yothe ona muheshimiwa Ruto uri waigua kiaria uhoro ucio kweli ndaragia aya ni makoro makimenya riu tondu Murang'a taru Mathira yo ya tene etagwo mari Mathira Morogi ri thaa ici ni etagwo mari Mathira Morogi etagwo magithomo ndi mathira magithomo ungitura witaga andu Mathira Morogi riu andu acio ri no muhaka matuike atiri ni athomu na mundu eguthoma ri ndacokaga hari atura uguo mundu ucio uratinda agikwira ni ndaguteithirie ni ndagwikire uru ni kiki andu acio ri ngienda manjire atiri onao tariu ucio senator ucio uretwanga ngakiri Senator Matinga Matinga ngamakari ri riu ri mundu ucio ri angireherwa nake thate haha ri no ahote kunjira wa Mugiki ni uriku aca ni ruri ruriku ekirite agekira andu acio nigetha amenye uyu ni wa Mugiki no no wake ndetia cirio horo uria guteithia Nyeri iratinda makahua eciria horo wa kahua macani na ki ni ndatigane na anake aya ri ni wira wa muhunjia guthondeka muhunjia ninge ti wira wake wa gutinda akiripotera andu uria Mugiki ukirite ni wira mundu wage ni kwaria ni cibu kana muthuri wa muta kana OCS uria ripoteirwo maundu mariku no riu propaganda ici cia ciubu cirauma na haha Nyeri propaganda icio itingeteithia bururi wa Kenya na propaganda
icio gutire handu hau gete ati utongoria no muhaka umete na Nyeri hihi mauti Kenya ni nene ithuothe ri turi aciare na twina spirit yo utongoria na ndungihota gutuiganira ithuothe tuiganira hau no muhaka tukorwo tuyurite bururi-ini wothe na thi tutire na thina na thirikari ni njega na ni rathi na mbere wega no riu ri ni tutiga gutinda tugikirwo maritwa na gwakwo ndoro na kwirwo maundu na riu twari haha na mundu gwitwa Muratha haha Githurai na mundu gwitwa wa Matangi ti wa Matangi ucio wina hau tio no wa Matinga wa Matangi wa Kiambu turacangira andu andu a boda cio na chusha inothe niguo in fact na nginya andu acio raigwa makenegana ri meranĩire nginya mbeca na nginya umuthi itire cia kinya kuri andu anduthi wathikiriria tari gukorwo ni mundu ucio uraita wa Muratha ri neugire ni akaruta 200,000 ona thaa ici ndari aneana mbeca iriko tondu mundu uyu ri ni mundu wa propaganda nyingi anake acio ri ni tofauti iriko na aria uciarite aria mwanake uria uciarite no ureta mungikiri riria aria anake marioka kuninwo ri waku ni aria menyekana uyu no waku no wake ndo ni matige urimu muingi ni turute wira wa guteithia bururi tuteithie bururi tukimenyaga bururi uyu turateithia ri ni wa andu othe kana mundu ni mwega kana ni muru kirimu na muge andu macokanirire marute wira gitonga na muthini nigetha tuhote guteithia bururi turugame thaa ti horo wa gutinda gituria mundu uria aruta wira kiki biashara yake maundu macio matire na bata thaa ici ni tumenye atiriri how are we moving forward Chairman turokaga hana kama uga rucini gwikate gifarwa ni ona ni dikiandiko ndipatio na ni no wira no hote tungari na Mr Jenga na Mr Donga ni tugucemania nao ni directors itwe ni jindu ngiakiagirwa na rikiria ya kimariri chairman tuikaraga ha rucini na message ire twandikagirwo ni andu ni magiteta uria thogora wa muturire wa batirire mundu ringi arathi kibarua nginya ndarahota gukinya tondu ringi fare nayo ni ahuthirire hakuhi yothe na kiria arariho ni kinini muno na ni gwakiri na miario iria ari gatagati ga thirikari na mwena wa mungethaniro ikiaria maundu matiganite maundu mangi mothe ni maririirio na makiguanirwo no gwakinya haha thogora wa muturire hau niho kienji muti kiagiriire ho gukioneka ni kwagia thina no horo cio kiaga kumira wega na turakiona mwena wa Azimio ni rogire kwahoteka mahota gukorwo magicoka barabara maandamano-ini hihi we ni ukunyita mbaru uhoro wa Akenya aria angi gucoka maandamano-ini akiatuge atiriri ano kigo makiuga mani megucoka maandamano-ini ri kau ni kanua kau ni ki ni kanua ore ndeiteiria marendaga ri mena cio ndariu okorwo ni kiu kia official opposition ri na deputy acio ri na nginya maundu macio ri mocio ni mahitukite na mahituka ri ndi ore ndona ore ndi atongoria mena iti na okorwo ni uhoro wa korora uhoro wa githurano ri naguo ri no urarorwo ni wathikiriria ko ni kuongerera uhoro wa mbeca cia county ri naguo no urarorwo riu kiria gitararorwo haria ri cost of living ri ndigwiciria ni mari na interest ya uhoro ucio atire na interest ye handu hau ni mai turahura na ndiri hau ndo ria mundu ahuraga mai na ndiri mwananchi wa kawaida haha ri mundu kamuteithia no Ngai na okena ndagatumane tondu riu ri niki gigutuma mambiririe uhoro wa mawira mao na uhoro wa cost of living na ni human number 1 ri makameheria kuona ni atiriri ati na wira wa mwananchi wa kawaida Chairman tatwire atiriri we thiini wa Azimio na Azimio ni amwe aria marari thiini wa meri ino ya kuiguithania bururi ira agitwo NADCO riboti ino ni yarekererio na toguo akorwo kiuga ndirona atongoria mwena wa Azimio na mwena wa thirikari na muno mukiri mwena wa Azimio makiregana na uhoro ucio hihi aritongoria aria mari thiini wa Azimio ni gutuhenia matuhenirie kana ni katuge atiriri na thirikari katuge atiriri gatimu gaka karaga kake Mani wa Icũng'wa ri na mundu gwetwo Kalonzo Musyoka ri ni maraiguithanirie na marekeranira saini ati report iyo no ithi na mbere na implementwo
da makiuga atiriri uhoro wa cost of living ri no warerio baadaye andu meite-ini andu meki meite-ini niranyita mundu ite na riu ndakiaria na baba tondu ndirari o Githumo kiu ri ndamuthima uguo ri ndaiguire wenda na thina na report iriku iyo na thina report nita ohoro anacio othe gutire mundu wina thina na report iyo akiuga twambe tuwe kiria tuwe kiho kiria kiho twambe twike ate watho wa hiti namba 7 kiria kiho kiambe riu gitikwenda muhuthia riu kuhuthira watho ucio wa hiti namba 7 ri baba na ni na andu aria angiri turakiura turauga atiriri twambe tuoe maundu maya marerwo ati ni twanengerwo nigetha twambe tuoe maundu macio ri riu uhoro wa cost of living ri tucoka riu twambiririe kwaririria na kungigikinya nigu andu mene mekwirana makioe mathigiri ri ni undu wa part 2 ri thigu cia kwina thina no riu no makoro matuthakiire hakiri tondu riri ndingihota gutinda maandamano hindi ciothe no na nginya hindi yo ya maandamano andu acio gutire mundu watwarirwo cira-ini ni ndatwarirwo cira-ini na ni mubangi wa maandamano to ni ndatuikana ni field marshal wa maandamano mariku riu ri ona no ukihota kuhanda mabanga maandamano macio mothe riu andu aya ri mekwenda matuire uhoro wa marariganĩirwo uhoro wa cost of living niki mambĩrĩria gwĩkĩra ũhoro wa ite ciao na mbeca ciao nĩndũ kuona handũ hau harĩ ona gathĩna na ũhoro wa gĩtĩ kĩa prime minister rĩ na official position rĩ nona bado handũ hau no mĩcara maracaria rĩu kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrie biũ tũrauga atĩrĩrĩ rĩu okorwo nĩ mĩako ta gũkũ ta kũrĩa gwĩtagwo Kasarani gũkũ nĩ Don Home na kũrĩa kũngĩ guothe na nginya mwena wa Laikipia rĩ mafundi maingĩ mũndũ arĩ fundi-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo igũrũ rĩa ngiri nĩ 8,000 kana 5,000 nĩguo rĩu tahũra mathabu macio na ikararia rĩmwe 500 rĩ ndũkĩeheria matatũ ma mũtu weheria matatũ ma mũtu rĩ matiagĩtigana merĩ matũ mũtigĩire kabinja rĩu nĩwona mathabu macio matiraingĩra maica nĩ maritũ ta rĩu nginya okorwo nĩ andũ arĩa makoragwo na nginya koinange rĩ nĩ kũigua biacara ciao itirathiĩ wega angĩkorwo acio nĩ maranegana rĩ ya angĩ mekũnegana atĩa rĩu kwĩna inegene rĩingĩ mũno bũrũri-inĩ na nĩ tũkwenda inegene rĩrĩ hũahũe ũngĩkorora nginya ũhoro wa mbembe mboco ona wendia mbembe icio rĩ na wendie mboco icio rĩ ndũrahota kũrĩma kwĩna thĩna mũno especially kũrĩa gwitũ Laikipia kurima nĩ kũrarehe thĩna mũno kuona andũ matirahota kũrĩma imwana iratinda mũgetho igĩthiũrũrũka kũu tondũ nginya andũ arĩa mathurirwo gũtirĩ mũndũ wĩna interest na andũ no matindire makĩta imwana mũngĩ magĩciĩtaga kĩ gaka ti kahinda ga gwĩta andũ marĩtwa nĩ mũthondeke bara tarĩ gũkorwo nĩ kũrĩa gwitũ rĩ barabara ĩrĩa ya kuma Rĩmuruti na rĩ twacenjire headquarter tũramĩruta ĩrathiĩ kũrĩa Rũmuruti barabara ĩyo korwo no ĩkĩrwo ramiri barabara ĩyo nĩ gũkiriĩti maũndũ manene mũno na barabara ĩyo nĩ njega mũno andũ nĩ mekũhota kũgũra mĩgũnda tũcoke tũnyite barabara ĩno yumĩte Nyahururu ĩgeire gwa Kũng'ũ ĩhĩtũka ũguo yumĩre ũguo na tũcoke ũhoro wa njogu ici itũra ithumbũraga andũ na kũu cieherio na to kũu nginya matũra marĩa mangĩ Kenya akorwo nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo andũ mbeca iria iratuĩka atĩ nĩ cinengerwo tũmangavana na ngwĩciria nĩ andũ angĩ nĩ matuĩkire misquoted mbeca citiaumĩte rĩ nĩ cikiume thaa ici ciauma thaa ici rĩ ikinyire magavana marutithie mbeca icio wĩra nĩgetha floods icio rĩ ithiĩ rĩu ndĩronire kũrĩa Gĩthumo kwĩna port ya Gĩthumo ĩkũu yakĩtwo mũno kĩambĩrĩirio nĩ mũtongoria wĩtagwo Uhuru na rĩu nĩ yarĩ teithia anake aingĩ mũno na as for now port ĩyo ndĩthiaga na mbere na nĩ nyamũ yagĩ nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra mũno ũguo thirikari nĩ yagĩrĩ nyamũ icio nakorwo nĩ project ciarĩ cia mũndũ wĩtwo Uhuru rĩ nĩ ciagĩrĩ nĩ gũsupportwo tondũ ciothe nĩ cia thirikari nĩ cia andũ rĩ iteithia andũ ũguo ngauga atĩrĩrĩ mwanake wĩ Mombatha mwanake wĩ Gĩthumo mwanake wĩ North Eastern andũ acio othe rĩ thĩna wao nĩ ũmwe ngũcokia haha
Nironi ni horo wa githomo githomo nginya mundu tarekite sign language ri arareherwo maki cia sign language Nwathikiriria nginya mundu tari kirathi ri arareherwo ati ni ahitukite corruption ira iguku ni corruption nene muno corruption of the highest order especially President William Ruto ni age ni kurora thiini wa githomo giki corruption ira iguku tondu ni njuru muno tariu warora uguo kona atiri we ndurekaga mathabu no riu urareherwo anja ya mathabu irio urari nacio anja icio iraumire ku okorwo atiriri we ndurekite kigeranio no ukareherwo ni urekire kigeranio no hituka corruption ici ciothe ingehera ri icio nicio itumaga maundu mathie na mbere njoke ngucokia mautikenya no twina thina tari ukorwo ni miru ri nie ndi mucie miru na nie nginya ciana ciakwa ni cia miru uranyita mundu itu ni ndanyita na nginya hindi ya turathurire mutumia ucio gwituka wira Mwangaza ri turamuthurire tukimenyaga ni mutumia uranyita no ataramenya nginya bafu nginya kioro ri ni arenda kurutwo ukarigwa andu aya ri niki kiramagia okorwo ni guku ri wa matangi ona tambite kwibanga ri wanyita tambite kumenya nginya mwisho wa akaunti uria hana ri andu marabanga uhoro wa kumuruta waitito ni woyo wanyita kari guku kurehagwo nyamũ ici iretwo impeachment hindi ciothe no impeachment guku maundu mothe no impeachment andu aria menjera othe aingĩ guku no mauti Kenya nwathikiriria andu aria honoku muno mekwenda mahoya maingi muno no guku mahuti Kenya nwathikiriria na matirenda maendeleo mekwenda macenjie at least gutire mahoya mangikorwo me maingi muno matari na maendeleo President William Ruto ni agereire ni kweheria mathire maya mothe megukorwo thĩinĩ wa mahuti Kenya nigetha ithuĩ na ithuĩ tukorwo twi free ta andu aria angi na ni ngiuga ni ndenda gukorwo ndi chairman wa mahuti Kenya ri ni ona akorwo ndirerwo ndire mucara ri ni mucara ndirenda ni ona no njikare uguo survive turenda servant leadership ne na giko mundu ni arinjikagiria kanyamu kanini no njikagira M-Pesa yakwa hau mukanjikagiria kindu nigetha mukona mundu no araruta wira chairman twi hau ri na ni weka wega ni guturehe hau ri no ri gutuika chairman wa Mount Kenya njuria kwina atongoria muraruta wira nao maranyita mugambo waku tariu tuonete gicunji kinene kia bunge aria macagurirwo aria megitaru gia gatagati wa bururi tutimaiguaga na ria twamaigua tukaigua ni ta makiri mwena ungi hihi kwina andu tungiuga ni maranyita kioneki giki ni aria njigua mburi ni nyitagwo mwaga kinyita hea no ri ungi ngiuga atiriri ngwiciria wera wa mau turauruta ta mau tondu ni turacamania na mostly turacamania icigo-ini na ni tukoretwo tugicamania nginya na bunge acio nginya na magavana macio na andu angi uguo na turenda twambe tuiguithanie matura-ini ona nginya Uhuru na aria angi othe ni turacamania na kahinda gakinya ri ni tukurehe direction imwe ya kirima na direction ya kirima ri ni kugia thayo thiini wa kirima na thiini wa kirima kugia na mbeca na hau hatire option mbeca no makaigayo thiini wa kirima andu magia na mbeca ndamatonge in fact ntata ni ndingihota gwikara bururi utari mbeca niguo uranyita turingi na ni ona ndendaga hindi imwe hindi ria ndetoga thirikari ithondekwo ri ndagona andu arwo kuria ndararugi gacithondekaga ngicihuraga muhuri nigetha ngahota gucigaya kimatura wega andu ni marenda mbeca andu ni ahinyiririku ciana itirahota guthii thukuru wega na ni kwenda ithii thukuru wega na andu ni mekwenda nginya insurance mahote kuriha okorwo ni horo wa magoti maya ri ni maingihire muno eko nginya magoti maya ni maingihire nginya mundu akihika waikarania na mundu ni ukuriha kindu kinini ugika uhiki ni ukuriha ri at least magoti maya ni mekwenda marorwo nigetha at least mwananchi wa kawaida ri atie kuthumburwo na nigetha onakorwo andu ni makenda kura hindi ingi makaheo kura ndu wa wira marutite na akorwo ni muturi mutu ni utie guthii iguru muno tondu especially ungi kuria Githumo ndironire ati mundu ria kamutu kamwe uguo angikorwo wina family no uririe tumutu tuna wana no makorwo na ngiri na andu acio wakana mena ni maracoka thi hanini makahinja hanini riu
system nä kwenda thondekwo å rä a andå aya me må tu å gå thondekwo na at least maica macoke thä tondå me igå rå okorwo nä å horo wa ndithå rä na betå na kä na kä ngä gä othe ngari ä rä a kuaga indo gå kå igatwara Mombatha na kå rä a kå ngä na North Eastern rä yathiä maguta mathiä igå rå rä nä å kuona rä u nginya commodity nyingä nä igå thiä igå rå nä å ndå wa å rä a marathiä å guo korwo nä gå korwo na regulation ya maå ndå maya hena bata muno na turute wira wega na magoti maya maingĩ rĩ mangĩ ndĩ matigano namo tondũ na hĩndĩ ya uhuru no tũraruta wĩra ndingĩhota gũ taxi andũ othe nginya mũhothi no tũra taxi it is wrong nĩ twagĩrĩire at least andũ marĩa ko marute wĩra wega na nĩkĩo ũraigua tũkiuga nĩ tũraria na tũrakĩũria atongoria arĩa mekuo in fact rĩu tarĩu gwatuika baba ni akiwa official opposition ile na huyo nake nikukumanisha Ruto agugikara niguo kana tiguo ni harama reti tutiakikinya mwisho wa reri na riu ri uria official githita tita mundu raruta wira na thirikari ya gukosoa official niguo riu ni na ndi gukienda ngoro de official opposition niguo kuma uti Kenya ni ithuĩ tũkorwo twĩna thĩna ithuĩ tũthuranaga kana atongoria na toguo hekiugo wa gwĩtwo ũhoro wa impeachment thĩinĩ wa Mount Kenya na nĩ njugire wa gwĩta nginya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo interest ta rĩu nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa one man one vote one shilling atongoria aitũ mahũra president wa tene Uhuru wa Kenyatta ahũrwo thaa ici nĩguo ũraigua atongoria ũmwe makiuga nĩ tũkũrũa na ũndũ ũyũ nĩ tũrĩgĩte gũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa finance bill ĩkĩhĩtũkio mũmbunge wa Gĩthũngũri wika arũgamire wika atongoria arĩa angĩ tũtirĩ twaigua makĩaria ndereti ĩyo no nĩ ũkũmaigua mĩcemanio-inĩ ya mohiki toguo wa gweta kũrĩa kũngĩ makĩgweta ndereti ta ici tũgwĩka atĩ tũkorwo twĩna atongoria mena ũcamba atĩ matigage kwĩhitha ta he kĩndũ maraheo kana gũkorwo makĩhoya mũtongoria wa bũrũri kana atongoria arĩa marakorwo makĩrũgama nao thaa ici rĩ andũ aya mekuo nĩ megũtũbundithia gĩthomo mokĩte mehumbĩte rũi rwa mbũri no rĩu tũgĩcoka tũkĩona nĩ ngarĩ theri cikũndũ gũkũ thĩna witũ ti andũ arĩa mathuranaga thĩna witũ nĩ andũ arĩa marathurwo tondũ nĩo macokaga kũgarũrũkĩra igũrũ tondũ ona magĩthurwo rĩ nĩ kwĩtua metuaga atĩ nĩ atongoria ta rĩu andũ acio mauti Kenya rĩ tiga maririe ũhoro wa mũngĩkeno ũrĩa andũ makũragwo rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũiguaga makĩaria ona marugame hau mathi mĩcemanio yao gũtirĩ ũndũ mangĩaria nĩ maririkane ciĩranĩro iria merire Kenyans twaugire maĩ barabara thitima thibitarĩ maũndũ macio nĩmo magĩrĩire gũkorwo makĩra Kenyans no ti kũmaririkania ũhoro wa mbara ciarĩ kuo 1930 1920 ũhoro wa mau mũndũ waciarĩirwo kuma 1980 ndarĩ na kĩbindi kĩu kĩa ndarĩ na maũndũ macio ma kwenda kũmenya ningĩ wendo nĩ kĩndũ kĩhinya mũno he mũndũ wĩtagwo Solomon na atũrie ndamenyire kũrĩa wendo waumire ona kũrĩa wacokire gũthiĩ rĩu andũ mekũnyitana na kwendana matirenda kũmenya history ĩyo nyingĩ ona kũrĩ andũ maciaragwo nĩ cũkũra maciarwo nĩ cũkũra na mũndũ ndakoragwo ithe rĩu thaa ici rĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ kwĩ baba wa mũgate rĩ thiaga kwĩ baba wa mũgate tondũ baba ũrĩa wĩkuo ndararuta wĩra we rĩu andũ aitũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ nĩmatige maũndũ maitũ maingĩ na mĩhahĩ mĩingĩ nĩ marute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ arore kĩrĩa athurĩirwo athondeke constituency yake athondeke county yake na andũ manyitithania andũ na njĩra ya kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma nĩgetha ithuothe rĩ tũmenye atĩrĩrĩ twĩna thĩna na tũngĩruta thĩna ũyũ no ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta niĩ njikarĩte ũguo nĩ ndorete ngona kũrĩa tũgatũra na ngathiĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ ngĩarorera kũu ngĩthiĩ kũrĩa Old Moses ũguo na ngarora ngona kũrĩa tũgatũra ngona nĩ kũndũ kwega biũ bũrũri wĩ iria nyama na ũkĩ bũrũri ũngĩikarĩka wega bũrũri ũtarĩ na mathĩna na no tũhote maũndũ maya na kũmabanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũngĩrana nĩ twambĩrĩria thabarĩ na ti andũ othe mambagĩrĩria nĩ mũndũ ũmwe wambagĩrĩria akera andũ arĩa angĩ nĩ tũthiĩ good to go rĩu ũkambĩrĩria nake ũyũ akambĩrĩria akona ĩhĩ gacĩra gaka nĩke rĩu for example nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ unity ĩrĩa ĩ kũrĩa Rift Valley rĩ ĩtongoretio nĩ President William Ruto rĩ nĩ unity nene mũno
warora Kalonzo Musyoka na unit nene muno na ya Wiper na kore Githumo guku Mount Kenya ri kai twarogirwo nu ni tukwenda tuthie turogorwo na tutige maundu maitu maingi muno ma propaganda nyingi na propaganda ici itingi tuteithia tuthondeke mundu nako ni rauga ni muhonoku ni ahonoke na njira ya yagireire no anyita mundu itu nigetha turute wira na tumaka andu othe mahonoke nigetha matuike andu wega bururi ni wendaga andu othe na ni andu wega na ngeni ithiramu na ngeni ki we welcome every move ni hega muno chairman, thank you so much. Na tuthiete wega ndona ndumiriri ikiri nyingi muno no iwe ndumerugia kiuria kimwe ni tukuhota gucokaniriria uria mugikuyu aragia na mugambo umwe tondu chairman thina witu korogo wiriri mugikuyu twathie twacemania Maina Njenga Kamau Agithiji PM Bwana Ndonga tunyuega cai tugutuika akabira ni macemanirie nake ngwire na uthino ntugucokanirira kiria gigutuma tucokanirire ri thina uria tugukorwo tuonete raundi ino ri niguo gutocokia hamwe ni thina gututindika thina ni mwarimu thina twatindikwo wega ri mathina maria wina mona makwa na moyo ri macio nimo maratunyitithania na thina ucio wikuo na nigetha twirute thiini wa kombo uyu ri no mwaka tunyitane nigetha tweherie thina uyu akwa ni githomo no mwaka tunyitane nigetha tuthomithie ciana citu wega akwa ni barabara no nginya tunyitane nigetha twake barabara wega we cannot do anything without unity na ndiroro na maundu macio ma impeachment megukuma igiri no development irathi kahora tugathie tugakorwo tutirahota kuruta wera tugacokagia mbeca ici thiini wa treasury na mbeca ici tiage ni gucokio na 10 na ni twagire ni kuiguanira atiriri thiini wa Mount Kenya ni ithuĩ twatumire thirikari ino ikwirugame na thirikari ino ikuo ndiri na thina tondu ndirakiehera na thirikari ino kiria haria mundu ari ni areko arute wira niguo akwa ni ma minister ni kigo ndauga ati tariu turero ni andu angi atiriri ati twina 50% share thiini wa thirikari ani ndamera gutiri kindu ta kiu percentage ona korwo ni nyingi ri ngira 20% na percentage ino ri ni kwenda kuongererwo reke tuone andu magiandikwo mathirikari reke andu makiongererwo ma minister reke tuone andu magiko reke maundu mekwo biashara ni ciekwo na tuheo portfolio cina hinya uranyita taro nitugukorwo twina prime minister tugukorwo twina prime minister na president na official opposition leader ithe ndona icio ni post ina na muno uranyita ko post icio ni cioka haha mbere itu nene ri ndona ni ta athiroka biu uguo twahota gukorwo tugithie kwa mwaki twahota gukorwo ti mwaki ri tutirahota wega uranyita nduratukinyira uria kwagirire na korwo andu aingi ni marauga ati twi handu hega ri ndigwiciria ni mathabu macio ni mekwenda tubange wega na nikio turenda unity turathikire twahota kubatekwo ni ndurire ici ingi tukirwa riu haha andu ma hindi ciothe wira wao no kurwa mundu ku brother against brother cousin against sister wanyita andu acio othe bara icio ciothe ri tutire na discipline na twagende gukorwo tukiaria na mugambo umwe kuma MCA MP senator nginya governor turathikire korwo andu matirenda unity ri then matirenda development kwina atongoria mathuritwo uraigua ni maroka mwena uyu kana ni mambite gukira uguo kana angi mechini ya maji atongoria meho no kahinda gakinya ri andu matigukiumira othe kuri matirakirora ante na ire iguru ire iguru na ithuo othe tutikire marima tutigusha tumira ithuo othe ndaro ndumiri antuko tugicithoma ica ikuetwo ni kurikiria turarikiria o mundu ni akwena mwito wake we mwene kwina andu maragwita chairman kwina angi maragwita kingpin kwina angi maragwita senator kwina angi maragwita governor weta mundu kiumbe wina mito yothe yake uteti gukarugama nigetha hote gukorwo gitetera andu totari gutore gutwirite we mwena uria wa Azimio no ratetera muingi wa kirima we mwena uria ungi wa mung'ethaniro no wenda gukorwo wi party ya thirikari no ngenda ukorwo wi stake ni riku nigetha hote gukorwo gitetera muingi ndaka tuge atiriri
thini wa itaire ciothe irugamagwo kuma MCA nginya gite kiria kinene kia president utekete mundu atangirugama tondu qualification twina cio uguo ri mundu ndagende gukwira ati we wira waku no wa useneta kana ni governor ite cio the shiba kanti wokinya 2027 na ithuĩ na hau ri hau niho mwananchi wa kawaida ri agikanjira gite kiria giothe ekwenda ri kiu nikio ngarugama koguo no tuge chairman Maina Njenga 2027 na gakorwo barotine haria no riu nikiriku ri ni tuko decide Wanjikũ ni akauga Wanjikũ no wina hinya na no nginya wina hinya wa kingpin utiga kuga ati ni mundu ndu wa hinya wa thirikari the power belongs to the people yes na ina uturia horo wa the rule of law tuguthoma ngathĩti-inĩ muthenya wa mũthĩ horo wa atongoria me thirikari-inĩ kuhana ta nĩ kuririkana hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ahũrwo bara nene mũno atĩ ndaraiguithania na igoti anga nĩ akire atia na thaa ici twĩna president nake kũratuĩka bunge ĩrĩa ĩkuo arahana ta aramĩatha gũtirĩ na autonomous ya bunge abunge matireciria na mwĩcirĩrie wao nĩ merĩgĩte gwĩtwo PG meeting na gwĩtuĩka ona thengia hakorwo makiuga atĩ ithuĩ ta atongoria na mũingĩ ũrauga ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na ndaigua ta ũrĩa tikĩrĩ na ũhoro ũcio no makerwo ti ihinda rĩa ũteti na ti ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa twerirwo nĩ thirikari no nginya mahinge tũgwĩka atĩ nĩgetha atongoria makorwo magĩtĩa watho wa katiba watho wa magoti na watho nginya wa bunge ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ no makĩrĩirwo pressure nene mũno kũrĩa grassroots na tondu angĩ mathire makigarũrũka hĩndĩ ĩrĩa mathuragwo rĩ matiatĩraga kanitha tondũ ndonaga hĩndĩ ĩrĩa tweka siasa rĩ hĩndĩ ya mathiko andũ othe nĩ maracemania kona mathiko mothe gũtirĩ hĩndĩ mararũgwo kona ka function gothe gũtirĩ kararũgwo no thaa ici matirĩ na wĩra ũcio wa wana rĩu thaa ici rĩ pressure no ĩkĩrirwo nĩ kũrĩa nĩ Wanjikũ auge atĩrĩ inyuĩ twamũtũmire kũrĩa bunge mugatwakire barabara mugatwakire thibitari muthondeke mitaratara itu aikorwo ni maremetwo wothe ri remove them na murehe andu angi eru nwanyita muikara na andu aya thiini wa miaka ĩrĩa tũgũikara nao tukimenyaga ici nĩ hiti na hiti ici cingĩeherio ndagĩka o yothe rĩu turehe andu mangĩrũgama na Wanjikũ arĩa maramenya macirahi ma Wanjikũ nĩ marĩkũ na tũtikwenda kũmenya kana mũndũ nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ kana nĩ mũthaka kana nĩ mũcongi turenda mũndũ na ti kuga atĩ nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri anybody can be a leader na pressure no yumire kũrĩa kwa Wanjikũ na Wanjikũ auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩna hinya na niĩ njĩkĩraga andũ aya na raũndi ĩno tũtikwenda sycophants tondũ andũ arĩa mekuma aingĩ rĩ nĩ arĩa metagwo sycophants arĩa matangĩka decision yao ni kule thĩinĩ wa thĩ ni kule andũ metagwo andũ a great mind na andũ a great mind rĩ makoragwo marĩ kĩndũ ta 5% ya community na andũ acio nĩo marehaga ideas makauga gũkwenda gwĩkwo ũguo rĩu andũ a great mind thĩinĩ wa bunge ĩno rĩ nĩ andũ anini mũno nwanyita na nĩ mekwenda rĩu mambĩrie gwĩciria na meciria mao ti gwĩciria meciria ma mbeca nĩgetha magarũre nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo andũ a ordinary mind andũ a ordinary mind mafuataga events madiscussaga event baba ararĩ na gũkũ Uhuru ararĩ na gũkũ president ararĩ na gũkũ rĩu andũ acio nao rĩ mekuo nĩ tutige gũbuataga event tũthondeke event citũ rĩu andũ arĩa aingĩ kĩndũ ta 70% rĩ andũ acio ordinary mind 25% rĩ nĩ andũ arĩa mafuataga rũhuho kũrĩa rweka atĩa na andũ acio nĩ andũ dangerous mũno no mũbuate rũhuho rũru rĩu rĩ andũ angĩkorwo nĩ mathire na makĩbuata rũhuho rũtarĩ rwega this is the right time macoke on the track nĩguo mambĩrĩrie thabarĩ rĩngĩ nĩguo chairman na nĩo mena hinya chairman horagia one man one vote one shillings wagire gũkorwo gĩtindĩkwo nĩ bunge na haco nĩ tũronete handũ tũngĩracuririe ndeto ĩrĩa kwarĩ na mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro na ũhoro ũcio ndũnakĩonekana na rĩu tondũ nĩ watũtarĩria ũhoro wa andũ acio atatũ ndikũmacokera ambunge aitũ rĩ tũtigua makĩaria ũhoro wa one man vote one shillings nĩ wathirire inyuĩ na mũingĩ he ũndũ mũgũka ũhoro ũcio ũtindĩkwo na nginya tondũ ĩyo no ĩroneke ĩngĩteithia Mount Kenya reke tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo mĩario ĩno nĩ kũruta wĩra rĩ na
especially maundu macio marahitukirio ri mangĩ thĩinĩ wa mo rĩ nĩ marongereire mbeca marongerera mbeca ciongererwo thĩinĩ wa counties nĩguo nĩgetha ciongererwo citeithie kũrĩa akorwo nĩ thĩinĩ wa kũrĩa wadi na ciongererwo no amenya wadi ndĩrakoragwo na mbeca ko nĩ senator ndĩrakoragwo na mbeca rĩu thaa ici rĩ no akorwo na mbeca ici nĩguo ona tukiuga ũhoro wa cost of living mbeca no igũkorwo ci nyingĩ mũno gũgacĩrĩte kira ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ no ũtindĩkirwo na tindĩkwo nĩ andũ mena hakiri na mararizoni tandũ akĩmenyaga atĩrĩrĩ rũciũ matigakorwo kuo na hĩndĩ ciothe ndũgabangaga maũndũ tarĩ we gũtũra ta ihiga nĩ ũkabanga maũndũ nĩgetha hĩndĩ ũkehera rĩ rũgano rwaku rũkeherwo ũkandĩkwo na rũgathomwo rwĩ rũnene rĩu atongoria mũndũ atũraga nĩgetha andĩke rũgano na rĩu atongoria aitũ rĩ rĩu tiga mokĩrire ndĩrakwĩra no mokĩrire makĩaria mũngĩke nĩ ũkĩrĩte nĩ ũndũ ũngĩ maragia rĩu andũ acio nĩ ũkuona nĩ andũ dormant na ti andũ ũngĩmenya ta rĩu ũkawaria atĩ mũmbunge wa gũkũ nĩ ũrĩkũ ti ta tene rĩrĩa twamenyaga kũigua mwere matua maĩ thaa ici ndũngĩmenya tondũ andũ aya rĩ nĩ ta mathire magĩkĩrwo mũhuko maikaraga mũhuko marĩagĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga na rĩu nĩ mekwenda mokĩre na hakiri ciao na nĩkĩo kuona ona rĩrĩa manyitanwo marĩ 10 ũguo mwananchi wa kawaida nĩ ahota kũhũrana nao rĩu atumia acio marokĩte marauga atĩ nĩ marenda kũruithio rĩ gũtirĩ handũ marathiĩte kũripote ũrĩa mararuithagio ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na maũndũ macio no andũ maranyitana makerwo atĩrĩ nyita ciringi 50,000 matiraheo mbeca nyingĩ nĩ 55 thiĩ mũnegane hau na inyuĩ rĩ wewe nawe wa matinga rĩ nawe thiĩ ũrehe kĩbindi gĩaku haha we nawe senator wana gũkũra ikipia rĩ thiĩ ũnegane na haha ti atĩ nĩ gwĩra nĩ kũbangwo marabangwo kuma gakona kamwe nĩgetha othe monekane tarĩ kwaria mararia mũndũ ũrĩa wagĩ nĩ gũkorwo akĩaria maũndũ maya rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo cibũ na mũndũ wa kijiji no ti mũndũ wĩ bunge ndangĩmenya grassroots ũrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩu kwenda kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ canũkai na muone andũ aya ũrĩa maramũhenia tondũ mokĩte na maheni mahana maroka magĩitaga mbeca kũndũ guothe mbeca gũita na hĩndĩ ya mũndũ ena thĩna rĩ ndũroka gũita rĩu no ũrutire mbeca cia gũthũkia na mbeca cia gũthũkia mũcemanio gwĩka atĩa they are very confused na mekwenda at least mayũkũrũkĩrwo nĩ roho mũtheru thengiũ mũno chairman ndĩrona mahinda nĩ matũtindĩkana message twĩna nyingĩ mũno na ngũkĩoga nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũteretanga nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthara rũrĩrĩ rwitũ mũndũ witũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata thĩinĩ wa thĩ nĩ mahinda ũtangĩkorwo na mahinda ndũngĩhota gũthiĩ wega nĩguo na mahinda na kĩrĩa ũraria nĩ mahinda na kĩrĩa ũraria na opportunity ĩyo twagĩa nayo ĩkĩrĩ njega mũno na mahinda macio akĩrĩ mega mũno nĩguo ona mĩario ĩyo rĩ ĩkĩrĩ ya bata nĩgetha andũ arĩa marathondeka atĩ no mabote kũbanga andũ rĩ atĩ magũrũkie andũ mere atĩ gũkũ kwĩna andũ maroka kũmahũra rĩ maroka kũmeka atĩ rĩu rĩ andũ acio nĩ andũ misguided matiramenya kũrĩa merekeire na matigĩ gwĩkĩra andũ heho nĩwathikĩrĩria hĩndĩ ũngĩthiĩ gũtinda ũgĩcaria maũndũ marĩa mena atumia na nĩwamenya andũ nĩmakenagio nĩmo mũno rĩu tũkwenda andũ maikare na thayũ na andũ matuĩke feel comfortable gũtirĩ mũndũ wĩna interference yao mirioni ya Mbogo Ndiritu arauga atongoria athure matirona mbere gũthĩ nĩ kũringana na woni wake mũritagwo bithi make akauga acio ima njega mũno no agĩthĩ nĩ mũtumia wĩtagwo wa Karonji hau ngĩtagwo Sanchez Huda akauga nĩ watuĩka kĩoni wanyoneire atirĩ thĩna nĩguo Peter Macharia akauga Salimia chairman nĩ aruta wĩra mwega mũno na mũndũ wĩtagwo Joseph Karanja arauga ũcio nĩwe kingpin no akinyire hau angĩkorwo nĩ kuga marauga rĩ niĩ ngĩrĩ ũ ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo hatĩrĩrĩ niĩ bishop thĩinĩ wa 1 Corinthians 16:9 yuga atĩrĩrĩ behold a great door has been opened for you for effective work
but there is great opposition. You did not make opposition to In fact, today, Ogekodo in opposition, you cannot get any opposition. Yes. Some are in opposition. There is no opposition without position. Yes. They don't like opposition. Kuna ni modoshi in opposition. Na modoshi dogo atakwali horo wa modo. Atalikuwa na dogota uko emutogo na domena juko na gossiping uwa doshi manaria ginya buge acio ginya maseneta macio they have the right to talk nego miario yao ndege kindu ingigireria unity ya mauti Kenya drani ndi mundu urari ni mundu ni kuga na gwika na beca ta ici atengikorwo ati urauga ati ndirerirwo ukauta na hakiri ciaku cia kwira no mwaka wiro ni mundu Nigwa chairman no rituinira ndeke icio ciatigara ri tuko tukimunengereria andi murekeri witu tunengereria robo mwena uri ungi no nginya tukinyie ngeithi cia munna witu mundu gwitwo Marige Munywa nasema salimia jenga sana pamoja ucio ni muthuri wake hapo no geithike muno rais gathuwe guku Pastor Timothy Gachagua nake ne okirire na muthuri murata witu wetagwo Elder Ben okiria ri atene arauga jambe one acira wega ndu gwitwo Shiro wa Uhuru Market ri arauga ndovu ni ku ndu gwitwo Mero wa Irimo arauga neho hau ndu gwitwo Peter wake gocwo arauga tuko pamoja sana sana adu marakeigwa na mena hakiri ona mundu atwa party yule mkazi arauga direct yo yuma njega biu na chairman acoke ringi ni turamwenda riu ni wetio na demand ni nderuteire ta mwathani Jesu niguo ona kuria kutusire andu mauga ni akenu kutusire na nda magaithia niguo riu ndumirikire njingi ni tukamba tuigue rwimbo rumwe coke ituke tugie horo nigetha tuke turikiriirie sawa Ngai wa maithe maitu ni thengio ni gututumira murutani muheani wa kirira na mwendi thayo gutura turumagirira nginyo ciake Ngai wa maithe maitu ni thengio ni gututumira murutani muheani wa kirira na mwendi thayo gutura turumagirira nginyo ciake Ngai wa maithe maitu ni thengio ni gututumira murutani muheani wa kirira na mwendi thayo gutura turumagirira nginyo ciake Ngai wa maithe maitu ni thengio ni gututumira murutani muheani wa kirira na mwendi thayo gutura turumagirira nginyo ciake
muno kama undu akigwa ginya mururi ucio na makiria muno ndomiri irekire rwimbo-ini ru na niguo rwimbo ruria rwatuhingira tabarira ya Rikiumango-ini na muthitumana chairman mwenyewe Maina Njenga muheshimiwa. Riu muheshimiwa twenda tukuhe ihinda ria kugira ruriri uhoro na ndumiriri yaku ya muthia. Andu a Kirima na bururi wothe haria waruma ni ndamwira haria thiini wa ibuku ria Amos 3:3 ndamwira ni the bishop na thoma kanitha witagwo Hope International na kanitha uyu ni unyitanine na Synagogue of Hope na ngwenda kumwira atiriri kahinda gaka twina kuri ni kahinda ga gucokanĩria bururi na kioneki giakwa ni nyandikite ngauga uria ngwenda niguo na otara kwandikitwo thiini wa Habakkuk 2:2 andika kioneki giaku na namba nene ni nyandikite kioneki giakwa na namba nene na ni kironeka niguo ngauga ni ngwenda kwambĩrĩria gucokanĩria Gikuyu Embu na Meru na ndũrĩrĩ ciothe niguo na tomaka andũ macemanie mĩcemanio nĩgetha atĩ andũ marie andũ nĩ macemanie street-inĩ nĩ macemanie irabu-inĩ nĩ macemanie kanitha-inĩ nĩ macemanie kũrĩa guothe marĩ na gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ kĩngĩgiria andũ njoke ndĩmere atĩrĩrĩ haria hetagwo Zakaria 4:6 yuga atĩrĩrĩ ti hinya wa andũ makaraũ niguo kana ũũgĩ wao ũkahotana no ni roho wa Mũrungu mwene nyaga niguo na Ngai ucio ri niwe tukwihoka niguo niguo ni akuhutuhuranira mbara na mahinda macio ma tene ri ya tware ciana ri tuciragia ta ciana no riu ni tutuikite andu agima riu tureciria ta andu agima niguo tutikwenda tureherwo meciria maria matweciraga ta ciana wanahura mbanya waneka maundu maingi riu maundu macio mothe ti makutinda tukirikanio ni mundu turenda unity of purpose uria tungihota kuruta andu aitu kombo-ini nigetha twirute kombo-ini wa high taxation maundu maya maingi na nigetha bururi witu wagire. Thank you so much. Tugucokeria ngatho ni tondu wa kuona mahinda maguka kwaria na andu aitu a Kirima na gutugaira nginya ugi uria winaguo ithuĩ kuma kwa Wega TV ni tuga ni wega muno na ni twa murango ni mucie toguo anytime twina wa githĩnji ri ni tugubanga ndeto iyo nigetha ukagia na mahinda maguka kwariria andu aitu na nigetha magakuukirwo na makamenya maundu matiganite. Ayo na ni ngwenda njuge atiriri andũ nĩ mekwenda magĩe na gũcanuka mamenye ũhoro wa TV ĩno ĩretwo Wega TV na mamĩhingũragĩre kaingĩ niguo na kũu nĩkuo tũrĩcemanagia na inyuĩ kabisa na nĩ ngũgeria mũno tondũ mahinda na mathaa nĩ ma Ngai no ndikimwire Ngai agĩteithie ona mathaa agĩtengaga mathaa manini tugoka kũndũ kũrĩkũ na gũkũ kũrĩ na andũ mena hinya mũno na andũ mena kĩoneki kĩnene mũno na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũgũtherema. Thank you. Asante. Na nĩ waigua hĩndĩ ĩrĩa mutha akuire andũ mecirĩtie atĩ nĩ gwathũka no rĩu Joshua ndakĩrĩ harĩa Ngai akĩmwĩra be strong and of good courage ni tondu we ni ugutongoria andu aya makinye bururi wa kirani ona ni ndamwira atiriri ni mugutongoria na ni mukugia na hinya. Be blessed in Jesus name. Thank you muno. Yes. ati undu ngire ni kumira PM wito cokerie ngatho timu iria atigire ati maundu mana mothe ni makinyanira ari hamwe na muhuri wa Bisha mundu gwitwo Kush Creative jamba itu ya digital mundu gwitwo Joel wa digital omothe aikara na ithuĩ nginya twarikia aikara aicio mukanga gogo mutira thari omothe atirithania na ithuĩ koguo maundu ni mega atutwara live nginya kuria gwa TikTok na maundu maeko makiri mega muno. Asante sana magiteithia na jamba itagwo Toba na ngatho cia mwanya muno makiria kuri mundu gwitwo mwerekeri witu Fita wanyina wa agatho nyingi muno makiria kuri Masi Nyambura editor witu mena mundu gwitwo Shem Kenya Njui ni undu wa nginya gwitanira kindu gitwo shweno ya muthenya wa umuthi kwira graphics na Bisha tukamacokeria ngatho cia mwanya muno makiria na mundu wothe ukinyita itemi ni getha show ya umuthi ikinyanire tunasema asanteni sana. Ndiye no ndungi ni no kumwendithĩria muthenya mwega kwiragwo ati mundu akigua ri bata no wika atia no wika uria akirwo ithuĩ nĩ twakĩigua na rĩu no ũgĩetera tũkĩmenyeka nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩra maũndũ marĩa mothe twakĩrwo nĩ chairman na tũmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kwendithĩria mũthenya ũihũrĩtwo nĩ mwago. Goodbye and good day. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji kamwana kanini ka Ngai mũnene kwĩraga atĩ a short man is not a boy.
na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kuga asante sana nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mathaa mana tũkĩarahũka kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara ya rũcinĩ nginya rĩu thaa 4 mbũri ciaumagara. Njuge kiuma gĩkeno na gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo twĩ nawe mwĩroreri. Angĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai nĩtũgacemania mũthenya wa rũciũ arĩ wa Thursday. Ũtinde thayũ ũrĩ megũkumia. Niĩ njĩtagwo PM wa mbarĩ ya Wamera. Tũtũre na tũtonge. Bye bye. Nilikuwa mtoto nitamani sana kufungua hoteli. So my dad alisave na capital nikafungua this small cave as you can see. Nilikuwa natumia gas of which it was very expensive and very slow. Nilikuwa nakalisha orders, customers wangu wana complaints, party profits. Siku moja nikasikia story na tatu watatu. Mimi huyo nikaenda mbio mbio nikaanza kuweka ka 10, ka 50, nikapanda hadi ka so. Sunday moja nikiwa pika zangu za kufanya job nikapokea simu. Guess what? Ilikuwa watu watatu. Wewe ni mshindi wa brand new chips fryer na potato cutter. Congratulations, asante sana. Kutoka hapo mpaka customers wangu nilikuwa na WhatsApp faster, orders napeleka mbio mbio, profits zikakuwa mob. Pia wewe naweza kuambia ucheze tatu watatu na ujaze business yako na tatua business makeover. Hapa ni kujaza jaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno weka. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18 zone. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited mũciĩ waku wa ũigithia. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2000 na ngurubu nĩ ciringi 3000 na kuma
kuma hau ukaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcererwo wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani ona kana gwĩka product promotion o yothe. Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area na ndũkerira. Nĩguo gwĩka booking hũra thimũ 0722 264-851 kana 0721-133-662. Hihi wĩ mũhũri biacara na no wende biacara yaku yongerere faida kana wĩna kĩmenyithia oro gĩothe ũngĩenda gĩkinyĩre mũingĩ? Bas, rĩu relax, amu Wega TV nĩ tũrakũhe kanya ga gũtangathia biacara yaku na kĩmenyithia gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ makĩria. Wega TV tuikaraga nawe thĩ, tukaranĩria, tukaiguithania nĩguo gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ yagacĩra. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza 3rd floor ng'ethanĩra na Kasarani Police Station, na no tũhũrĩre thimũ kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra 0719767767 kana ũtũtũmĩre email kũhĩtũkĩra info.wegamedia@gmail.com. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Get ready for a day of fun and excitement at Skyline Schools Fun Day on Sunday the 10th of December 2023 from 10 a.m. to 5 p.m. at the Skyline grounds. Entrance is just 200 Kenyan shillings and the day is packed with activities for everyone. Kids can enjoy games, bouncing castles, face painting, art and craft and much more. Parents, it's not just for the little ones. Join in the fun with tug of war and team building activities. Transport shall be provided from 2 points to and fro Kikuyu Town, Shell Petrol Station and Kamango Main Stage. Picking time is 11 a.m. to 11:30 a.m. on Sunday. To confirm your participation and for more information, contact us through 0719-363-294 or 0700-345-457. It will be fantastic games and adventure. Karibuni sana. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Yesu mwana wa Daudi ni aroka, Yesu mwana wa Daudi ni aroka, ni ukite, Yesu
mambo tunayoona ya kushangaza dunia ni udhihirisho ya kwamba Yesu anarudi. Morathina momara mothe marathiro lacoria imaitho muone nĩ mahi